Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Jeremia 29:11 kuga atiriri ni gukorwo nie no ni nyiki njoi mibango iria ndimubangĩire ti ya ũru ni ya wega ni mibango ya ati maundu manyu ni makagirira thutha-ini na rĩkĩo rĩu Archbishop John Githiri mena Reverend Rachel wa Kuria ni marakũria na gĩtĩo kanyitanĩra hamwe na ithuĩ tarĩki 1 mweri wa 11 thĩinĩ wa mahoya ma o mweri na monthly prayers. Twiga wĩ mũtheru mũrĩithi mwega, ohora athuri aya na atumia, ohora anake aya na airĩtu, ona ciana nyingi. Ndakwĩnyamirĩra mũthamaki ũrĩ tha, ngiuga gũthera nĩwe Ngai. Ni ugoka unyitanĩre hamwe na ithuĩ tukihoya amukuhoya hamwe ni gwĩkagĩra wĩtĩkio wa kĩũngano hinya na gwĩtĩkia atĩ Ngai niwe urehaga ciama. Tunakuabudu, tunalitukuza jina lako. Hakuna aliye kama wewe, mtakatifu wa watakatifu. Tunasema wewe ni Mungu mkuu, gotiri ũngĩ tawe. County 47 cia bũrũri wa Kenya twerekeirio ng'aragu-inĩ, andũ makuene ng'aragu. Ndaregana na roho wothe wa ikuũ, ndahanda muoyo kaunti-inĩ ici thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Jehova wĩgocithie na thigino ya andũ aya, wĩgocithie na thigino ya athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana, wĩgocithie na mawĩra ma moko mao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaia watheru. Nataka baraka za Yesu moyo wangu, ona tũkĩmũgoca hamwe. Nayo ndungata ya Ngai ĩtũrĩithie na kiugo gĩtheru. Ona ithuĩ Ngai nĩ atũhe ihinda rĩngĩ rĩa gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩake na ndũkae gwĩtukania. Andũ arĩa manyitĩte Johana makamũruga na nyũngũ maikaragĩra itĩ icio cia mbere mũikarĩire, maikaragĩra itĩ cia mwena kũrĩa kanitha-inĩ. Oroho makĩria mũthenya ũyũ noguo ũgakorwo wa kũhe arũmĩrĩri aitũ maguta nemo anointing oil arĩa matarĩkĩtie kwamũkĩra maguta ya Ngai kĩgongona kĩama. Ngĩmerekeirie kũrĩ andũ aku, ngĩmatigithũkania na maguta marĩa mangĩ mothe marĩ mũhuro wa riũa, ngĩmatua maguta matheru. Nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marurui Center, kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ ũgakinya tene na ndũkanatĩre. Marakara nĩ ũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũ na matigĩ. Swarĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana coke na thutha. Mathayo 11 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jesũ agĩĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Mũira wa ma akĩrekwo mũtwe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwĩ karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani.
ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩiniĩ mũno na maũndũ marĩa makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũra kanua kao makiuga aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka akiuga, ariũ na arĩ ithe witũ, ona korwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, ona korwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa ithatũ kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa butha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesu ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai, rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papa. Tarora arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani ithuĩ twahunjia kũu, ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩciathĩka nĩ ithuĩ cigũtua na igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesu akĩmera, ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩmandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai, gĩaga gĩathĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Mwĩroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus Church na Theophilus TV, tũkũrũmbũyagia tondũ nawe nĩ ũtũrũmbũyagia. Rĩu no ũhote kwamũkĩra gĩkũnjo kana kĩrĩkanĩro gĩtheru kĩa Ngai, nĩyo Bible na thogora mũbacĩrĩre wa wholesale o gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Irĩkanĩro ici irĩ na size itiganĩte ona thiomi itiganĩte, gwata ona cia ciana nyinyi nĩguo kũrũmbũya mũhuko waku we mũrata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩa ũrĩ we wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kuohoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38, ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Theophilus TV, nawe ũnyitanagĩra hamwe na ithuĩ
turauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ we ũkoretwo ũnyitĩrĩire ũtungata ũyũ. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itune 41981. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Hallelujah. Jeremia 29:11 kuga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo niĩ no niĩ nyiki njũĩ mĩbango ĩrĩa ndĩmũbangĩire ti ya ũru nĩ ya wega, nĩ mĩbango ya atĩ maũndũ manyu nĩ makagĩrĩra thutha-inĩ. Na rĩkĩo rĩu Archbishop John Gĩthĩrĩ mena Reverend Rachel wa Kuria nĩ marakũria na gĩtĩo kanyitanĩra hamwe na ithuĩ tarĩki 1 mweri wa 11 thĩinĩ wa mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Tũiga wĩ mũtheru mũrĩithi mwega, ohora athuri aya na atumia, ohora anake aya na airĩtu, ona ciana nyingi. Ndakũinamĩrĩra mũthamaki ũrĩ tha, ngiuga gũthera nĩwe Ngai. Nĩ ũgoka ũnyitanĩre hamwe na ithuĩ tũkĩhoya, amu kũhoya hamwe nĩ gwĩkagĩra wĩtĩkio wa kĩũngano hinya na gwĩtĩkia atĩ Ngai nĩwe ũrehaga ciama. Tunakuabudu, tunalitukuza jina lako. Hakuna aliye kama wewe, mtakatifu wa watakatifu. Tunasema wewe ni Mungu mkuu. Gotiri ũngĩ tawe. County 47 cia bũrũri wa Kenya twerekeirio ng'aragu-inĩ, andũ makue nĩ ng'aragu. Ndaregana na roho wothe wa ikuũ, ndahanda muoyo kaunti-inĩ ici thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Jehova wĩgocithie na thigino ya andũ aya, wĩgocithie na thigino ya athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana, wĩgocithie na mawĩra ma moko mao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya watheru. Nataka baraka za Yesu moyo wangu ona tũkĩmũgoca hamwe. Nayo ndungata ya Ngai ĩtũrĩithie na kiugo gĩtheru. Ona ithuĩ Ngai nĩ atũhe ihinda rĩngĩ rĩa gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩake, na ndũkae gwĩtukania. Andũ arĩa manyitĩte Johana makamũruga na nyũngũ maikaragĩra itĩ icio cia mbere mũikarĩire, maikaragĩra itĩ cia mwena kũrĩa kanitha-inĩ. Oroho makĩria mũthenya ũyũ noguo ũgakorwo wa kũhe arũmĩrĩri aitũ maguta nĩmo anointing oil arĩa matarĩkĩtie kwamũkĩra. Tama ya Ngai kĩgongona kĩama ngĩmerekeirie kũrĩ andũ aku, ngĩmatigithũkania na maguta marĩa mangĩ mothe marĩ mũhuro wa riũa, ngĩmatua maguta matheru. Nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marurui Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ ũgakinya tene na ndũkanatĩre. Marakara nĩ ũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũ na matigĩ. Witũ arogocwo, Ngai witũ aroneneha mũno, mũkĩrĩega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, mwĩho na mwĩna thayũ wa Ngai na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ngakena nĩ kũmenya nĩ gwĩtwo njĩtĩtwo, nĩ kwarahũrwo ndarahũrwo, na nĩ ihinda rĩngĩ ndaheo
nigetha nyingire kigongona-inĩ kĩa Ngai na ndetĩkĩrio kũingĩra kigongona-inĩ kĩa Ngai na ndinetĩkĩrio nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ndinetĩkĩrio nĩ arata, ndinetĩkĩrio nĩ andũ a nyũmba yakwa kĩũmbe, ndinetĩkĩrio nĩ andũ aitũ, ndetĩkĩrio nĩ Ngai ũrĩa we, na Ngai ũrĩa ũtacenjagia, na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Ũguo onawe ndũnetĩkĩrio nĩ arata matirakwenda hau ũrĩ, ndũnetĩkĩrio nĩ andũ anyu matirakena wĩ hau ũrĩ, no wetĩkĩrio nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩwe wa gwĩtĩkĩria na nĩwe wa gũthura, nĩwe wa kwamũra, nĩwe watũma ũhote gũtũhe maũndũ macio mothe wandĩkĩte hau, nĩ Ngai watũma maũndũ macio mekĩke. Ũguo Ngai akũrathime mũno, na tondũ ithuothe nĩ rũtha twaheo nĩ Ngai, nĩ gwĩtĩkĩrio twetĩkĩrio nĩ Ngai, arĩ mũthenya wa Tuesday, rekei twambararie Ngai na tũgoce Ngai na tũmũtũgĩrie mũno, tondũ Ngai ũyũ ndarĩ hĩndĩ egũcenjia kana agarũrũke. Ngetwo Archbishop John Gĩthirĩ wa Theophilus Church na Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Wĩra ũyũ ngwĩraga ũheanĩirwo igũrũ, ũheanĩtwo nĩ Ngai, wĩtĩkĩrĩkĩte igũrũ, na gũtirĩ hĩndĩ wĩra ũrĩa Ngai aheanaga aũcokagĩra mũndũ. Ngai witũ akũrathime mũno mũno na agwĩke maũndũ mega, na Ngai witũ agũtũgĩrie mũno mũno, wĩ ũrĩ mabũrũri ma nanja, mabũrũri matiganĩte, we wetĩkĩrio nĩ Ngai gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, we wathurwo, we wamũrwo, nĩgetha tũnyitanĩre ũhoro-inĩ wa ũtungata wa mahoya ma rũcinĩ, na nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria na gũthoma na gwathĩkĩra Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ihinda no rĩgũkinya ũhingũrage na mahoya we, no ũcio ũngĩ akahinga na mahoya. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo rĩ, Ngai witũ no egũtũteithia na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na Ngai witũ no egũtwĩhokera maũndũ maya mothe nĩ tondũ nĩ maitũ, nĩgetha ũkaiguaga wĩ part and parcel wa kĩgongona kĩu, kana wĩ memba wa kĩgongona, no kaigua ũiganĩire mũno. Rekei tũhoe nĩgetha tũingĩre ũtungata-inĩ witũ wa ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũtugi, nĩ thengio nĩ tondũ ithuĩ namba iria tũhete cia thimũ nĩ Roho Mũtheru, na itũhũragĩra igĩtwĩra tũingĩre wĩra-inĩ waku, no namba cia andũ nĩ gũtũkania itũkanagia kũingĩra wĩra-inĩ waku. Ũguo nĩ kaba gũthikĩrĩria namba ciaku, nĩ kaba gũthikĩrĩria thimũ yaku, tondũ thimũ yaku ndĩtũhĩngaga na ndĩtũikagia irima. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu. Mũgambo ũrĩa tũiguĩte twĩ hamwe nĩ wa kiugo gĩaku thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru. Nĩ ũtũmenyereire Ngai wikendi ĩrĩkĩtie kũhĩtũka, ona twakorwo no tũgereire maruo-inĩ, no tũgereire moritũ-inĩ, no tũgereire mĩtego-inĩ mĩingĩ, no ndũrekete tũnyitio nĩ mĩtego ĩyo, ndũrekete tũnyitio tũingĩre marima-inĩ macio, ndũrekete ũndũ ona ũmwe mũũru ũhapenie igũrũ ritũ. Ũguo nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũgitĩri waku. Ndakũnenehia mũno Ngai tondũ nĩ ũngitĩrĩte na ũkamenyerera. Ndakũnenehia mũno Mwathani tondũ Ngai nĩ ũtwaranĩte hamwe na niĩ. Ndĩ na ũndũ wa gũkwĩra nĩ wega, ndĩ na ũndũ wa gũkwambararia mũno, ndĩ na ũndũ wa gũkũgoca mũno, ndĩ na ũndũ wa gũtũma rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio, ndĩ na ũndũ wa gũtũma rĩtwa rĩaku rĩambarare. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ gĩaku gĩtheru, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya maiguĩte mũgambo waku, aya maiguĩte kiugo gĩaku, aya matarĩ mũthutũkanio wa iruka, aya menyihagia na aya magwathĩkagĩra, na aya mamenyaga kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana, atĩ rĩrĩa tũkeyona tũrĩ andũ kũrĩ tũgakorwo twĩ kĩndũ hatarĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Tungiuga tũtirĩ na mehia
nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia no horo wa Ngai ũrĩa twaragia horo wake nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Ngai ithuĩ tũtirĩagĩrĩru maitho-inĩ maku, tũtirĩagĩrĩru maitho-inĩ ma kĩgongona gĩkĩ. Niĩ ndirĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma andũ aya, na ndirĩ ndarũgama ngamera ndĩ mwega, ndirĩ ndarũgama ngoiga nĩ atheru. Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ kũhera tũheraga rũcinĩ na mathaa ma mũthenya ona hwaĩ-inĩ, na tũkambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya. Nĩ kwambararia twambararagia rĩtwa rĩrĩ, nĩ gũcaria tũcaragia muoyo wa tene na tene, nĩ kũmathia tũmathagio thiku na ũtheru waku. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ gũkena tũkenaga tondũ nĩ ũtũthikagĩrĩria na ũgatwarĩria, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũtigithũkanie na arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio, na nĩ athunagogi ya Saitani, arĩa mahunithagia, arĩa mathũkagia, arĩa mathatagia ngwatanĩro ya Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo. Twaiga moko-inĩ maku Mwathani, njũĩ nĩ ũtũiguaga. Twagũcokeria ngatho nĩ gũtũhe mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Tuesday. Twagũcokeria ngatho nĩ gũtũhe mũthenya mwega. Ngai kiumia gĩkĩ twagũthaitha wĩtĩkĩre kũrekereria ũgitĩri waku, tũtigithũkanie na ikuũ iria iharagĩrĩrio nĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame, tũtigithũkanie na ikuũ iria iharagĩrĩrio kusimu, tũtigithũkanie na andũ arĩa maharagĩrĩria gũtũnyita mĩgwate nĩgetha matũhingĩre tũtikae kumĩra. Ngai tondũ wĩ Ngai, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire maũndũ maya mothe, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũririkanĩte Ngai. No tũkoretwo tũtũmanĩirwo no nĩ ũtũhithĩte, no tũkoretwo tũgĩtuĩrio no nĩ ũtũhithĩte, no tũkoretwo tũgĩtegwo no nĩ ũtũtegũrĩire mĩtego. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Nĩ ndakwambararia mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa mũno Mũrungu ũrĩ tha. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩama, nĩ ũtwarĩirie na iroto, nĩ ũtwarĩirie na cioneki. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku Ngai rĩroneneha mũno, rĩtwa rĩaku Ngai rĩroambarara mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ ũũgĩ ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũmenyo ũngĩ ta waku, gũtirĩ Ngai ũngĩ tũgũtungata tiga we. We nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia, we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũgĩria, we nĩwe Ngai ũrĩa tũkũnenehia, we nĩwe Ngai ũrĩa tũkuga nĩ mũtheru. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, o tũgĩtua gwehia, woigire arĩa marakũgweta matigũthũire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, nĩ gũkwenda tũkwendete mũno, nĩ gũkwĩnyihĩria tũgũkwĩnyihĩria mũno, ona twakorwo tũtikinyanĩrĩtie ithimi. We wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, na wĩra ũrĩa wathanĩte tũrute no tũkũruta, wĩra ũrĩa tũhete nĩ tũkũũruta, ũrĩa twathĩte nĩ tũgwathĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, ndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ tha, ndakũgoca mũno mwene ũhoti, ndakwambararia mũno Ngai wĩ thayũ, Ngai ũtarĩ ngũĩ, Ngai ũtarĩ rũthũũro, Ngai ũtarĩ rũmena, Ngai ũtarĩ ũiru, Ngai ũtahinyagĩrĩria andũ ake. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Arĩa marĩ aitũ nĩ matũhatĩrĩirie mũno, matũthingatĩte o makano-inĩ maitũ, arĩa nyũmba itũ kĩũmbe no matũhatĩrĩirie mũno. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, nĩ matũgĩtĩire hinya. Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Thũ citũ no itũthiũrũrũkĩirie, tũgĩthiũrũrũkĩrio nĩ thũ no tũthiũrũrũkĩirio nĩ andũ a nyũmba ya mĩciĩ itũ kĩũmbe. Ngai twaũre, Ngai kĩgongona kĩa matũririkane, no tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe, na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũhithe mũno, tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũhithe mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũhithe mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tũhithe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, magongona nĩ marute na makarutĩka. Jehova, ithuĩ tũtirĩ akuohwo, ithuĩ tũtirĩ akuoheka, ithuĩ tũrĩ ohore na tuohoreirwo mũtharaba-inĩ, thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩama, nĩ thengio nĩ gũtuohora. Ithuĩ tũtirĩ akũrogeka, ithuĩ tũtirĩ akũnyitĩka, ithuĩ tũtirĩ Ngai wakwa mwathani wakwa agũtuĩrĩka, tũtingĩtuĩrĩka na tũtingĩmenyeka ũrĩa tũhana. Tũgũkorwo twĩ kĩriga maitho-inĩ ma thũ, ona maitho-inĩ ma andũ a nyũmba ya mũndũ kĩũmbe, tũgũkorwo twĩ kĩriga na tũgũkorwo twĩ wĩra-inĩ waku mũthenya na ũtukũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai we wambararagia, Ngai we wohoraga, Ngai we ũteithagia, nĩwe twĩhokete. Ngai we ũhonanagia, Ngai we ũtwaranaga na andũ ake, nĩwe twĩhokete.
twambararia moko maitũ na igũrũ Ngai wa igũrũ twoiga wĩ mũtheru rũcinĩ rũrũ na twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe twoiga gũtirĩ ũhotani ũngĩ ta waku twoiga gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku twoiga gũtirĩ Ngai ũgitagĩra tawe gũtirĩ Ngai ũheanaga ũgitĩri tawe gũtirĩ Ngai ũmenyagĩrĩra tawe gũtirĩ Ngai ũtiraga tawe gũtirĩ Ngai ũrathimanaga tawe rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra twehitha harĩ we Ngai handũ tũtegũkinyĩrĩka nĩ mĩario ya andũ rĩera rĩrĩ ndĩrĩtheretie na ngarĩa mũna na thakame ya Jesu Kristo rĩera rĩrĩ ti rĩa mũndũ nĩ rĩaku tũgũkũgocithĩria thĩinĩ wa rĩera rĩrĩ tũgũkũgocithĩria thĩinĩ wa rĩera rĩrĩ tũgũkwambararithĩria thĩinĩ wa rĩera rĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩngũkũgoca na nĩngũgũtĩa na nĩngũgũkumia ũthĩnjĩri ũrĩa ũhete ndũngĩoheka ndũngĩoroteka na ndũngĩng'aũranio nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame we ũngĩenda ũthire nĩ ũgũthira no kĩrĩndĩ kĩngĩenda ũthire ndũngĩthira rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrwambarara rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha ũhonokio ũrĩa ũhonoketie andũ aya naguo nĩ ũhonokio mũnene we ũngĩenda kũmoya no ũmoe ũngĩenda kũmeheria no ũmeherie no mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame angĩenda ndangĩhota thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ thengio we ũikarĩire gĩtĩ gĩa cira we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru we ũthamakaga thĩ yothe no gathamaka matu-inĩ nĩ ndagũtĩĩa mũno ndeiga moko-inĩ maku Ngai ngĩkwĩra wĩ mũtheru ngĩkwĩra wĩ mwagĩrĩru ngĩkwĩra nĩ ũrĩ hinya ngĩkwĩra nĩ ũrĩ ũhoti nĩ ũrĩ ũgitĩri mũingĩ nĩ ũrĩ ũhotani mũingĩ Jesu kĩgongona gĩtheru wĩ Ngai ũtacenjagia wĩ Ngai utagarũrũkaga wĩ Ngai wĩkaga maũndũ ma kwĩgocithia wĩ Ngai wĩkaga maũndũ make na mũtaratara rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen amen amen. mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV nawe unyitanagira hamwe na ithui turauga asante nigukorwo wi murata wa hakuhi we ukoretwo unyitirire utungata uyu Ngai mutura moyo arokurathima kindu na kingi thie na mbere kunyitirira utungata uyu kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44 paybill itune 41981 Ngai mutura moyo arokurathima hallelujah. Mathayo 11 ikuga atiriri nake Jesu agita aruto ake 12 hakuhi nake akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tafarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio
mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera arũtũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩiniĩ mũno na maũndũ marĩa makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, ona korwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, ona korwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa ithatũ kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa butha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra watũmwo. Oroho tukona hĩndĩ ciothe atĩ Jesu ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papa. Tarora arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani ithuĩ papa twahunjia kũu, ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesu akĩmera, ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩkenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩmandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai gĩaga gĩathĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Witũ arogocwo mũno, mũkĩrĩega tungata na ngombo cia wĩra wa Mwathani, nĩ mũiganĩire nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai, nĩ mũiganĩire nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Nĩ ndĩracokia ngatho mũno nĩ tondũ wanyu, kuona no mũrathiĩ na mbere na gũkirĩrĩria na gweterera Ngai, na no mũrathiĩ na mbere na kũrutana, no mũrathiĩ na mbere na kũhunjia akaunti-inĩ cianyu, mũtionekaga ta mwagĩrĩire, na ũhoro ũcio ngĩrwa wanyu kũingĩra online rĩrĩa mũrĩmenya ma nĩrĩ mũkũra ũkombo-inĩ. Kũingĩra online kuonekaga tarĩ o kwa andũ amwe, rĩrĩa mũrĩohoka mũmenye tondũ Ngai nĩarĩreka mũmenye ma, na mũmenye mbara ĩrĩa ndũĩte igũrũ rĩanyu kũingĩra online, no mũrĩkena. Gũtirĩ ũndũ ũtakaguũrio na gũtirĩ ũndũ mũhithi ũtakaguũrio. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũng'eng'ana na kũmũhingũra maitho kũmwĩra ingĩrai online, ĩtĩkĩrai kũhunjia, tondũ nĩ kũrĩ andũ megaĩire kiugo gĩkĩ magĩtua nĩ kĩao na no magĩrĩirwo gũkĩaria. Nĩ kũrĩ andũ megaĩire kiugo gĩkĩ makĩona tarĩ o nyũmba yao yagĩrĩirwo nĩ kwaria, tarĩ o Gĩthiri wagĩrĩirwo nĩ kũhunjia, tarĩ o kanitha wa Theophilus wagĩrĩirwo nĩ kũhunjia online. Onawe wĩ mwana wa mũtumia, arahũka no thiĩ na mbere na kũhunjia biũ, ũthiĩ na mbere na kũinĩra Ngai biũ, ũthiĩ na mbere na kwambararia Ngai biũ. Tũtigũthikĩrĩria atĩ ti ithuothe twĩhokeirwo kiugo gĩkĩ. Kĩhokeirwo wa kĩrĩa kiugo gĩkĩ gĩkaga, tũkĩaragia na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Hana akĩaririe na njĩra ya mahoya thutha wa kũnyũrũrio nĩ mũiruwe Penina. Mũndũ ũgwĩtwo Sara akĩaririe na njĩra ya mĩtheko thutha wa gũkenio nĩ Ngai. Kĩu no kiugo aragia. Mwathani arogocwo. Ũreciria na korwo online yarĩ kuo hĩndĩ ĩyo,
mitheko ya mundu gwitwo Sarenge igwikite atia. Bwana asifiwe sana. Menya ni wititwo mundu gwitwo Dorcas aragia kiugo giki na njira ya mikuha ya gutumira ciana cia ndigwa mafulana, ya gutumira ciana cia ngoriai, ya kuruthiriria thuria ndigwa, no kiugo kia Ngai aragia. Bwana asifiwe sana. Ni wihokeirwo wira uria wihokeirwo kuma kiugo-ini giki kia Ngai, na ndukae kwira kana kwinyarara, ndukae kwihuthia, ndugecirie no githiri ubati gukorwo online haha, ndugecirie nowe. Ngai witu ni mwihokeku, wi mwite na wi muthure na wi mwitikirie kwaririria uthamaki uria wi thiini wagu, wi mwitikirie kwaririria uthamaki uria wendete, no uthamaki wa Ngai uria tuhunjagia uhoro wake. Bwana asifiwe sana. We nduraingira haha witie sadaka na yoka ri mirute gicunji na wiki uria kwagiriire. Bwana asifiwe sana. Kirio na giki online turuagira no sadaka no icunji cia 10 gutiri kindu kiki besha kigo besha ndugatongorio ni ukoro kuwa besha tondu ni uguciona. Ngai athana kirindi giki gikuririkanira online no gigukuririkana na nie ndingigiriria. Mwathani arogocwo. Ngai witu atuiguirire tha, giai na ngoro na meciria mega mukiingirira wira uyu wa Mwathani. Tiga kuingira utitikanetie, tiga kwenda kuhingiririo ciongi, tiga kwenda gutwika kihingo, tiga kwenda kuga no ang'ania magiriire, tiga kwenda kuga ng'ania ndagiriire. Nduhetwo wira ni Ngai wa kumutwiriria andu ariega, nduhetwo wira ni Ngai wa kumutwiriria andu arioru. Ni ndirataririe mundu madama ni ndaruire bara nditu muno kwira andu maingire online, ugitwika ni ndahingura loophole ya kurekereria andu mage gututhikiriria na guthikiriria. Bwana asifiwe sana. Andu a Ngai tukung'eng'ana utuku na muthenya na iguru rigutigirira ni twatwika kiria turenda gutwika. Hau ukinyite andu acio 5 winao ndukamarekie, andu acio 3 maguthikagiriria ndukamarekie. Bwana asifiwe sana. Na nie ndiri hindi ngetikira gutwika kihingo wira-ini wa Ngai, ndiri hindi ngetikira gutwika kihingo wira-ini wa Ngai, to ni njui Ngai uria unjitete na ni njui Ngai uria nyendete na uria njaragia uhoro wake. Bwana asifiwe sana. Ukira warahuke na ndukae gwitigira, no thii na mbere na kwaririria kiugo kia Ngai. Andu ingi ni mageragia gustopo nginya na makanitha-ini, ni mageragia gukirio na mageragia gukirio na njira cia mithemba mingi. Ndugetikire gukirio ni mugambo wothe, ndugetikire. Ni misamio nguthangitwo we ni undu waku, nginya mugetagwo na marito riu nginya na ng'ania no ukore kaingire. Ndira kuhingiriria riera riri thari riao, riri riera tiria kwamba ria nding'uri, riri riera tiria muro wa ithira, ni ria Ngai mwene hinya wothe. Rihuthire na kuhunjia kiugo kia Ngai, rihuthire na kwaria mugambo wa Ngai. Riria mukamenya maneka mukura ukombo-ini, riria mukohoka macoki-ini maria muohetwo thiini wamo, ni gukena mugakena na mucanjamuke. Riria mugakurana mana maheni, to maheni ma thiku ici metuaga uthingu, metuaga utheru, maheni ma thiku ici metuaga kiugo kia Ngai, metuaga uhonokio, metuaga uthinjiri. Riria mukamenya neka mukura ukombo-ini. Bwana asifiwe sana. Na nie tinie ngukwira nie mere ngukwira ni ya kiugo giki kia Mwathani, giki kia Ngai mutura muoyo. Arahuka na wongerere bidii ya kuhunjia, arahuka na wongerere mathaa ma kuhoya ona ukorwo ni online. Bwana asifiwe sana. Arahuka na nie ndigaruragwo meciria ni mundu, ona we ndugetikire kugarurwo meciria ni mundu.
rugama, watua gutuika njamba tuika njambaki, watua gutuika mutumia ngatha tuika mutumia ngathaki. Bwana asifiwe sana. Na we ndukagĩa na ihinda rĩa gũthũkĩria mũndũ rĩtwa kana kũhũra ũcio mũrahunjia nake. Tigana nake. Hunjia kiugo kĩa Ngai ũrĩa we wĩna muoroto na mwerekera. Ndũgathikĩrĩrie mwena na mwena. Ndũgathikĩrĩrie mbere na thutha. Na ndũgecirie ũrambĩrĩria kũhunjia wendo. Wakĩingĩra orodha-inĩ ya sadaka, wakĩingĩra orodha-inĩ ya gĩcunjĩ gĩa 10, ũtangĩkĩrathimwo nĩ mũndũ ũcokithie. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩ ithe witũ, arahũkai mũtegwĩtigĩra. Arahũkai mũtegwĩtigĩra. Rekei ayuthi mahunjie makanitha-inĩ. Ona marumo na maigĩrĩrwo igenya mũtikamake. Rekei anake mahunjie makanitha-inĩ. Rekei airĩtu mahunjie makanitha-inĩ. Ona merwo nĩ akanyu kana nĩ arũme anyu nĩ merwo. Gũtakĩrĩ ũndũ ũngĩ wĩragwo mũnene. Hakuna kitu kingine kubwa inaambiangwa watu. Rekei andũ a Ngai mahunjie. Twaragia ũhoro wa kuohwo gwa ciana cia Isiraeli nĩ Firaũni. Ũmũthĩ ũyũ nginya andũ nĩohe kĩroho. Ndũkamakio nĩ mbara. Ndũkamakio nĩ ũndũ o wothe ũngĩrwo. Ũrerwo nĩ wĩkagwo maũndũ marĩa mekagwo nĩ andũ. Ndũrerwo nĩ wĩkaga maũndũ marĩa mekagwo nĩ nyamũ. Bwana asifiwe sana. Ũrainainio nĩkĩ? He nyamũ ũrĩa waigua ikĩigĩrĩrwo kĩgenyo. He nyamũ ũrĩa waigua kĩrwo nĩ yaganire. Iyo nĩyo ngũrani ya mũndũ na nyamũ, nĩ gũkũrana maũndũ. Kũrana wĩ mũndũ, na ũthamaki-inĩ wa Ngai wĩ mũndũ. Na ũgĩe na ũcamba ta ũrĩa warĩ na Jeremia. Bwana asifiwe sana. Ũgĩe na ũcamba ta ũrĩa warĩ na Jeremia. Ũgĩe na ũcamba ta ũrĩa wanagĩa na andũ a Ngai a tene. Bwana asifiwe sana. Na ndĩmwĩre ti wĩra mwagĩte. Ndagĩka icio ciaku woyaga 10 kwarĩria andũ mũgambo ũcio. Ti wĩra ũkoragwo wagĩte. Niĩ nĩnjũĩ Ngai nĩamũrathimĩte. Bwana asifiwe sana. Ti wĩra ũkoragwo wagĩte. Kũrũgama ũguo kũhoya na mũndũ ti wĩra ũkoragwo wagĩte. Kũrũgama ũguo kahoera mũndũ ti wĩra ũkoragwo ũtarĩ naguo. Nĩ ũkona wĩra. Tigai kũmaka ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai amũrathime. Na Ngai amwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Arahũkai. Ici nĩcio njamba cia Mwathani witũ Jesu Kristo. Niĩ ndiretha njamba ĩngĩ Wanjirũ wa Njahi. Ndiretha njamba ĩngĩ. Ndũgecirie he njamba ĩngĩ ndĩretha Purity Gĩtaũ. Ndũgecirie he njamba ĩngĩ ndĩretha Evangelist Waithĩra. Joseph Gusu. Hakuna njamba ingine natafuta. Njamba na Kiswahili anaitwa aje. Noigua Sarah Wanja. Noigua Elizabeth Kiarie na Anne Irũngũ. Na Purity Gĩtaũ, Sarah Chosen. Gũtirĩ njamba ingĩ ndĩretha. Lucy. Jennifer Gaceri. Gũtirĩ njamba ingĩ ndĩretha. Inyuĩ nĩ inyuĩ. Na Biblia ciĩkuo nyingĩ. Na irendio nĩtuonete Biblia na bei ya raithi. Ũguo tũtikũhũra andũ a Ngai biacara. Mwathani arogocwo. Wacokia o kĩrĩa gĩtũmĩte Biblia ĩkinye hau, tũtirĩ na mbara. Tũtirĩ hau biacara-inĩ ithuĩ. Biblia ya ndemwa nene 4 ndĩkinyĩtie 4,000. Ona nĩtũramĩonire handũ hangĩ kũgũagũa yume 3,500. Ndĩkinyĩtio no ngĩthiĩ kũmĩrora nduka-inĩ. No nayo rore wega ĩkorwo ĩ original. Na Ngai aratũhe mũirĩtu mwega kana mũtumia mwega ũtarĩ na ũkoroku wa mbeca wa kwendia Biblia icio. Na Ngai akũrathime. Ndanatunywo Biblia ikĩendio mbeca ikora na ikora. Ngai ũcokanagĩrĩria. Rũgano nĩ rũraihu. Gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno.
we niwe njamba na ndirarakara nĩ njamba ĩno gũikara ta ĩtarĩ njamba. Nĩ waigua Gertrude Priscilla, nĩ mwaigua Selina Kanume, Nancy Kamau. Inyuĩ nĩ inyuĩ njamba cia wĩra wa Ngai. Gũtirĩ njamba ingĩ irathurwo. Mũreciria Ngai nĩ ekũmba Jeremia ũngĩ? Mũreciria Sarah Wanja na Beatrice Wangui na Gertrude Priscilla atĩ Ngai nĩ ekũmba Susana angĩ na Mariamu angĩ? Nĩ inyuĩ okorwo mũtiroĩ. Mũreciria kũrĩa hana angĩ megwethwo? Gũtirĩ. Acio marĩa hĩndĩ ĩyo. No ndũgathurwo wĩ Penina. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ira ndĩraririe na andũ anini a youth, ndĩraigua ruo mũno. Ndĩraigua ruo mũno. Tondũ andũ nĩ mareyaria mũno. Nũngĩkorwo nĩ ũraigua hatĩrĩrĩkĩte wĩ mũyuthi, wĩ mũmemba wa kanitha wa Theophilus kũndũ guothe, ũkaũnyone wabici. Ruo rũu tiga gũikara naruo. Niĩ tiguo hana. Angĩkorwo wanathinĩkanio niĩ ti ndagũthinĩkanĩrie. Kũrĩ airĩtu aingĩ mũno ayuthi mathinĩkanĩrio nĩ pastors amwe. Na makerwo ndũkahikio nĩ ng'ania. Wahikio nĩ ng'ania ndigoka ũhiki waku. Na ndũkanyitithanĩrio gũkũ. Ndĩroragia karĩ kwao. Kũu nĩ gĩthirĩrĩku. Ona wandehera Mũjaluo, ona wandehera Mũbaluya, ona wandehera Mũikamba. As long as niwe. Bwana asifiwe sana. Mwaiguana ũka. Tahe pastor mũranjĩrĩria ringĩirwo mũno kũhikia mũirĩtu enda kũhikia wa kũu njatha-inĩ. Na akĩrwo nĩ anake nginya tũtikarũgamĩrĩra ũhiki waku. Rĩu andũ nĩ hĩndĩ marahota kwaria. Ĩni tondũ andũ nĩ mohoretwo. We niwe Ngai athurĩte. Nĩ twerwo etagwo Shujaa. Ni Shujaa kwa Kiswahili. Joseph Gusu thengio. Bwana asifiwe sana. Wewe ndiye shujaa wa Mungu. We niwe shujaa wa Ngai. Nũngĩigua nĩ wahatĩrĩrĩka handũ ha maũndũ gwĩkĩra behind. Ũmenye wĩra ũyũ nĩ mũnene na nĩ mwarie. Tiga kuga Theophilus ihana. Pastor cia Theophilus mahana. Ndũkinyĩrĩte bishop wa Theophilus. Mwene kĩoneki. Acio ti wene kĩoneki. Acio ti wene kĩoneki. Na gũtirĩ gĩtira marĩmĩte. Nĩ kanua. Papa. Nĩ depression ya rũrĩmĩ. Bwana asifiwe sana. Ũka wĩitũrũre. Ũnjĩre harĩa thĩna ũrokĩra. Nĩ ngũthondeka. Tondũ we niwe Ngai athurĩte wĩ njamba. Ũcamba ũyũ waku nĩ kĩrio rĩ, ũkũrutĩra wĩra kũ? Ũcamba ũyũ waku nĩ kĩrio rĩ, ũkumĩrĩra kũ? Ũgũtungata Ngai atĩa na ruo? Ũgũtungata Ngai atĩa na mathĩna? Magũkĩrĩrwo na kuoroto. Ũgũtungata Ngai atĩa? Bwana asifiwe sana. Kũrĩ wona kĩndũ kĩruo, we ta kĩoneki kĩrĩa wonete gĩkĩgeria kũrengwo magũrũ. Bwana asifiwe sana. Ũkĩrai inyuĩ thigari cia Jesu. Mũkũinainio nĩkĩ thigari cia roho. Mwĩmenyererei arĩa othe maragia ndeto ciaku aragania. Tondũ moigaga nĩ Ngai wao megũtungata. Rĩrĩa mũgatwarwo tũnua-inĩ twa mĩrũthi. Mwĩmenyererei kwaragiai ndeto itaheanĩirwo igũrũ. Nĩroriganĩra. Tigai kũmaka. Ona meciria ndakora kĩroko nĩ cianjĩkĩra hinya. Tiga kũmaka no tige gwĩtigĩra. Tiga kũmaka. Ndũrĩ kĩgenyo kĩngĩ ũngĩhũrwo nakĩo tiga kĩu. Ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũngĩrwo tiga ũcio. Haleluya. Nĩ atĩ ũngĩrwo. Rĩu kwĩrwo nĩ ũretua kamakari. Ũretua atĩa? Ndũtige kũmaka. Ũrerwo nĩ ũretua kĩ?
Urero ni uretua ki? Bwana asifiwe sana. Urero ni uretua. Urero thame tari muniko kuri. No gathama. Urero ni uretua. Uhonokio-ini kuhoera andu urero ni uretua. Tiga kumaka. Ati ona ndukoragwo na andu atano. Woi, wina kanitha munene muno wa Jesu Kristo. Wina kanitha munene muno wa uthamaki wa iguru. Jesu atuhete andu eri. Handu haria andu eri kana atatu. Kanitha wa Jesu Kristo ni wa andu eri. Tiga kumakania ciaku atatu. Tiga kumakania ciaku atano. Bwana asifiwe sana. Ciaku atatu ni kanitha munene muno wa Jesu Kristo. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni muiguatha. Ngai arokuririkana. Ngai arokuhe thayo. We uragitwo ngoro koragwo ngoro igathira. Ukira. Niwe njamba. Niwe ndihokete ta njamba. Niwe njetereire. Ati riria wari murutwo ndwari undu wa kuruithio no riu to ni utwikite mutumwo uraruithio ni the na muthamaki wayo tondu ni uraciarira rira Ngai maciaro. Iyo ni revelation ya iguru muno. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Riu ri we akiriwe njamba. Wajiru wanja hekiriwe njamba. Murenda thikethe njamba ingiri kuku. Tajira iharia kuruta njamba ingi. Tajira iharia kuruta masuja mangi. Ndimere acia kwa ni mararemirwo ni gutwika suja, riu inyuĩ inyuĩ suja. Na ndona kindu kiega ta kindu mundu aciarite na uhoro wa ma. No ngigia na kiroto giakwa tiga ukigereria ngereriba. Kuja direct kwangu niambie ni ndotira nawe. Na aria makigeragia ngereriba makoragwo na hinda na jeda. Ni ndarota nawe Philip Gitawi ni gwethe nguhe uhoro. No tiga kuga ngukigeragia kwing'ania i tondu kaniwe gukuhira no gikoragwo gigithatu korwo nduri wamenya ni maandiko. Ungikahayo kioneki kia mundu ukiarie mbere ya mundu ucio umukinyeirie maandiko moigite ni githahu no ndu ucio ngikaga gukinyanira ni we ukorio. Thoma maandiko wega. Bwana asifiwe sana. Ingikorwo na kiroto gia Sara wanja nyamberie kwira kiria Jeni haha te riu tondu we mugikwaniri na Karore ndirarotire atiriri ona nona ni gia thaha na ndi murume. Menyererai andu a Ngai. Tau ni kuri andu mahuthagira ati protocol ati ninyo nirengerere he mamu tondu no o mundu ari ona muoyo wake. Come on. O mundu ari ona muoyo wake. Uri na muoyo waku. Tiaganyo nirengerere he no. Giakwa wakigereria njira ingi ni gia thaha. Wani guthekathekagirira andu. Thoma maandiko wega. No taukwo ni kiugo kia Ngai wega. Utegwitigira we ni we njamba. No igwa Janeti. Inyuĩ ni inyuĩ njamba. Na murumirire njamba eri urume. Hunjia uhoro we mutari na guoya. Hunjia. Githi turaigua Jesu Kristo erire atumwo ake thiĩ ithe yothe mugatume andu meke atia. Bwana asifiwe sana. Thiini wa Mathayo Ngai witu ni aguteithie. Ngai witu ni akuririkane. Ngai witu ni akuhotanire. Na ndukorwo ni hinya ringi niwe ndariria. We ndakora wina maithori maingi thimu-ini niwe ndariria we niwe suja wa Ngai. Ndukamake ni guthinikanio.
niĩ ndigũthinĩkanĩtie, na nĩguo njĩraga andũ niĩ ndigũthinĩkanĩtie. Ona woka kwĩ Pastor Lucy ndagũthinĩkanagia, atigagĩrĩra nĩ wanginyĩrĩra harĩa ndĩ. Bwana asifiwe sana. Ndũrĩrĩ ituĩke arutwo akwa, na ndũrĩrĩ ciatuĩka arutwo nacio ciĩke atĩa? Irutane. Woka kwĩ Pastor Lucy ndagũthinĩkanĩtie, woka njatha-inĩ, na ndũkaigĩrĩra mũndũ kĩgenyo. Bwana asifiwe sana. Na waheo kĩroto gĩakwa tiga ũkĩgeria ngĩrĩrĩba, ũkaũnjĩre direct. Ndarota gĩaku Benedicta Wanjikũ, ngũka direct kũrĩ we, ndigũkĩnengera Jennifer Gaceri. Maandĩko moigĩte atĩrĩrĩ, ũngĩnengerwo ndũmĩrĩri ya mũndũ, wage kũmĩkinyia ũmĩgererie njĩra ĩngĩ, kana ũmĩarie mbere ya mũndũ ũcio ũmũkinyĩirie, nĩ gũthata ethataga, na we nĩwe ũrumagwo. Ũkoragwo ũrĩ mũtege nĩ uge wa andũ, nĩ kũrumwo ũrumagwo, na ndũkanathake na kũrumwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Tiga kũrĩra arahũka. Ngwĩciria rĩu ngoro yaku nĩ yagĩa na thayũ. Tiga kũmaka. Ndũkamakio nĩ maũndũ macio ũrahũrwo namo. Rĩu nyita niĩ mongĩkĩigĩrwo mũrigo ũrĩa njigagĩrĩrwo rĩ, nginya warutia wĩra ũngĩcoka uge atĩa rĩu Mwathani. Tũtige kũmaka. Tũigagĩrĩrwo mĩrigo ĩngĩ ũgakua tu. Okera Ngai nĩ thengio, tondũ ingĩaga kũnyuĩra gĩkĩ gĩkombe, ndirĩ wĩra ndĩraruta. Ingĩ 75%, ingĩ 25% ciaragire matũhũ. Tiga kũmaka, tiga kũrwo nĩ hinya ũkĩhunjia na thimũ ĩno. Tiga ndũkarĩre rĩngĩ, na ndũgacae rĩngĩ, na ndũkage kũhunjia nĩ tondũ wa kwĩrwo ũguo wĩrĩtwo. Ndũkage kũhunjia. Hena kĩndũ gĩ thĩinĩ waku Ngai onete. Hena kĩndũ gĩ thĩinĩ waku kĩnene mũno Ngai onete. Na kĩndũ kĩu tiga kũreka kĩgwe nĩ tondũ wa gũthinĩkanio ngoro. Atĩ ithuothe twakĩingĩra online gũgũthiĩ atĩa? Ka online kũrĩ andũ arĩa akoragwo ethurĩirwo. Haiya, ũkĩra na ũtige guoya. Watiga nĩ hanini ngĩakwĩra ũtige wana. Tiga nĩ hanini we. Bwana asifiwe sana. Tiga nĩ hanini ngĩakwĩra, na nĩ rũcinĩ ngwĩre ũtige kĩrĩa kĩu wĩnakĩo. Ndirerirwo ndigane na ũhoro wa online, nĩ ndondoiraga na ndiaragio ndũraiguĩka. Nĩ pastor ũmwe. Ũkatũtondoire hamwe nawe. Kwanja andũ arĩa matondoiraga maingĩraga kwa Firaũni rũcinĩ na magatinda kuo, na magatigĩra kĩrĩndĩ nĩ gĩakũrwo kwa Firaũni. Ndũkanathake na mũndũ ũracitama. Andũ acio makorwo marĩ kĩheo kĩa Ngai, makorwo mahetwo, na ti aingĩ magaga gũtobora, nĩ matoboraga. Na arĩa matuĩka njamba matuĩkaga njamba ki. Ona Musa citamaga o ũguo, atĩ nĩ wagaga kũiguĩka, atĩ angĩ nĩ magaga kũiguĩka ũrĩa maroiga. Nĩ ũĩ ndũkwaga wa ngoro yaku gũgũthikĩrĩria, tiga kũmaka. Ndũkwaga mũndũ gũgũthikĩrĩria, na nĩ ũru kũgũthwo kĩambĩrĩria ũndũ. Eni no mũndũ no arie kiugo gĩaku ndagĩka, ona no gũikarĩ na message yaku, na nĩ niĩ bishop waku ũmũthĩ. Kiugo gĩaku gĩkorwo kĩroima harĩ
Evangelist kana Sisi Joseph kana Wanjiru wa Njahi kana Njoki Rahab akorwo niwe wahuthirwo nĩ Ngai kwarĩria ngoro ĩyo yaku ũndũ ũrĩa ũkũbatarĩte, njoke nyarare kiugo kĩrĩa kĩroima tũnua-inĩ twa andũ a Ngai, ndingĩnyarara kiugo gĩaku. Tarĩu niĩ mũheaga maũndũ haha na ndirĩ basi ya mbuku mũheaga ngaga gũthoma, na ciothe ngoraga irarĩria ngoro ĩno na meciria maya, ndingĩkũnyarara na ndingiuga no niĩ njũĩ kũhunjia. Na nĩ kũrĩ ngĩmahunjagia andũ magacoka kanitha mũgima no monaga marĩ o sawa, na nĩ kũrĩ ngĩmahunjagia magatheka no mĩtheko no yao, no maretheka gũtirĩ mũndũ ũngĩ. Ũguo maũndũ nĩ maingĩ na no kũrĩ mũndũ ũiguaga agĩteithĩka ũndũ-inĩ ũcio. We nawe nĩ ũkũigua gũteithĩka harĩ mwarĩ wa ithe witũ ũcio, nĩ ũkũigua gũteithĩka harĩ niĩ. Ithuothe nĩ kũmanĩrĩria tũmanagĩria na tũgekĩra na hinya, no tiga gũkua ngoro. Na nĩ weka wega mũno nĩ kũndũmĩra message ĩno. Tiga kũmaka nĩ kũrutwo ngurubu-inĩ nĩ kũũrio ũhoro wa gĩthiro wa Waithĩra. Tiga kũmaka. Ndũrutĩtwo ngurubu-inĩ ya matu-inĩ, ũrainainio nĩkĩ? Ndũrutĩtwo ngurubu-inĩ ya matu-inĩ, ndũrutĩtwo ngurubu-inĩ ya kũheo ũhoro nĩ Ngai. Ndũrutĩtwo. Ngurubu cia andũ arĩa marĩ ũhinga itiendaga andũ mararia ũhoro wa ma. Bwana asifiwe sana. Tiga kũmaka. Onaga gwĩkĩrwo ngurubu-inĩ ya ũhiki, ya mathiko, ya rũracio, ya tiga kũmaka. Ili ti gũcĩbĩrwo ũracĩbĩrwo credit. Ũtige gũitanga. Tiga guoya. Nĩ waigua? We ndĩrarĩria. Kũrĩ ũngĩ ũrerirwo nĩ gũ-copy paste. Atĩ nĩ kwĩgerekania aregerekania na ng'ania. Niĩ no nyende wĩgerekanie na niĩ. Niĩ ndakũhe rũtha wĩgerekanie na niĩ. Niĩ no nyende wĩgerekanie na niĩ. Kũrĩ ũngĩ werirwo be yourself. Tiga gũkorwo hana, tiga kwenda gũkobia ng'ania, ti ũhane ta ng'ania, ũhoe ta ng'ania, ũrĩre ta ng'ania, wanĩrĩre ta gĩthire. Tiga kũmaka. Nĩ mũikigo gĩkĩ kĩa Ngai kuma kĩambĩrĩria nginya kũguũrĩrio nĩ gĩtũrĩte kĩrĩ kĩa mwĩgerekanio, na kiugo kĩu kĩa mwĩgerekanio no njarĩirie andũ agima ta inyuĩ, no njarĩirie andũ agima ta inyuĩ. Bwana asifiwe sana, tondũ andũ angĩ nĩ mekũhĩngĩka. Ũguo wĩre ũkinyĩte. Tiga gũkua ngoro na ndũkae kũrĩra rĩngĩ, na ndũkae kũigua atĩ nĩ ũkũiga Biblia ĩyo thĩ. Ti ya mũndũ, nĩ ya Ngai. Aria kiugo kĩa Mwathani. Ona werwo nĩ ũra-copy paste. Tarĩu no ngĩoya kiugo gĩkĩ ũhunjie gĩkĩ tũrahunjia kĩa Jeremia, ti gĩakwa. Ĩno content niĩ ndĩkoĩ yakwa, ĩkorwo ya Ngai. Bwana asifiwe sana. No nĩ ndegaga ĩhũthĩrwo nĩ arĩa ng'ũrũ. Nĩ njugaga kũrĩa gwĩkĩrwo na kũrĩa tegwĩkĩrwo. Nĩ niĩ njugaga. No ngĩmĩoya ũmĩhũthĩre, ũrutane nayo, niĩ ndirĩ na mbara nayo. Na rĩu kũrona no ũ-copy paste na ũhunjie wega kũngĩra na ndũkorwo nĩ hinya. Wĩ mũrathimĩre ũndũ ũcio ũrathimĩirwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo ti ihinda rĩa gũcokia Biblia ĩyo, ndakwĩra ũmĩoe na igũrũ, wĩre Ngai nĩ ngũhunjia na ndigũkua ngoro rĩngĩ. Na ona ndanyararwo rĩngĩ ndikũnyararĩka, ona ndacinũrwo rĩngĩ ndigũcinũrĩka. Tiga kũmaka. Tiga kũmaka. Na andũ arĩa magĩtagĩra mũndũ hinya nginya na wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai nĩ andũ a nyũmba ya mũndũ kĩũmbe. Tiga kũigua ruo. Wĩhurahure ũguo tũthi rũgendo. Nĩ mwehurahura andũ a Ngai twambathĩrie. Ndũĩ rĩngĩ nĩ inyuĩ mũheaga guideline ya kiugo. Ndamenya maruo marĩa mũragerera thĩinĩ wamo. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ ndĩraiguire audio ya mũtumia ũyũ mũrata wakwa ũgwĩtwo Waithĩra wa Njora.
handu ucio mutikareke amenye ucio ni ngoro ya bishop akahe bishop uhoro muthenya barigici ndirakimenya ri ati urakihithagwo Ngai ni areka mundu igue maundu uri bo utiga kumaka ukira uhunjie na ukire uteithie Ngai. Bwana asifiwe sana. Tukiri thiini wa ibuku ria Jeremia 44 na twakinyite verse ya 14. Hallelujah. Ngwiciria ni muiganira na ndore mwionere ni muthie na mbere na kuhunjia nigetha muhunjie ri na nigetha ndekererie undu ucio tone ni ndakiurekereirie ri reke ngwire we hoya uhoro nguhe hoya uhoro nguhe na ni ndiugaga ndi mwega ni kwanja ndiri mwega no kayuria ujitite ni ajui undu ucio niguo ungenagia oi mundu tondoiraga oi mundu waragia straight oi mundu ngoro-ini yake ta ya Daudi na Daudi tondu ari ngoro-ini ya Ngai oraganaga na Ngai agatigwe Ngai na koya atumia na Ngai agatigwe Ngai na muria kimutukia Suleiman Ngai witu ni Ngai ukaigua kamugambo kera Ngai ni thengi na guku witagwo mtoto wa dadi waigua mtoto wa dadi handu kamenya ni Susana ana koro ikaraga Kenya Oto Mario gire tole Ngai witu ni mwihokeku muno uguo mutigakue ngoro hunjia uhoro wa ma tareke ndimuthomere thiini wa ibuku ria Afilipi 1 tahumburia thiini wa ibuku ria Afilipi 1 tutanagira thiini wa ibuku ria Jeremia 44 verse 15 na ujira ni page cigana inyo muguragia narua Paulo andikire kanitha wa Filipi hindi iria ohetwo ni undu woro wa ma. Bwana asifiwe sana. Ndĩrĩririkana rwĩmbo rũu. Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamuhoera ngwatanĩro ĩrotura na wendo ingĩhe wa kũgwatanĩra. Tarũga hau ũthiĩ kĩbungo kĩu kĩngĩ. Angĩ mahunjagia nĩ ũiru na ngarari, angĩ ngoro njega narĩ angĩ wendani, angĩ meciragia nĩ mekũhinyĩrĩrio, ĩndĩ macio mothe nĩ kũhinyĩrĩrio kũrĩkũ? Angĩ meciragia nĩ mekũrutwo mĩcara-inĩ ya rĩrĩ ya sadaka 13:34. Kĩgĩcoke na thutha. No, ndoiga kĩ? Ndĩrahumburia tũmũ. Ndoiga Afilipi ndĩrahumburia tũmũ. 13:34. Ndoiga Afilipi 1. Ndĩrahumburia tũmũ ĩmwe ngeciria noga. Haha. Tathikĩrĩria ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Nĩ ithuĩ Paulo na Timotheo, ngombo cia Kristo Jesu, twamũgeithia. Nĩ mwageithĩka inyuĩ andũ arĩa othe amũre mwĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu, arĩa mũtũire Filipi hamwe na arori a maũndũ ma kanitha na atungati aguo. Mũrogĩa na wega ona thayũ ciumĩte kwĩ Ngai ithe witũ ona kwĩ Mwathani Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ndĩrakwĩrire atĩrĩrĩ, andũ arĩa amũre, nĩ kũrĩ maũndũ marĩa mathanĩtwo nĩ Timotheo na nĩ tũmoĩ mũno.
no mawathe nĩ magĩire, na ndakwĩra nĩ ngwambĩrĩria program ĩyo, na nĩ ngwambĩrĩria program ya ahunjia othe mahikĩtie atumia erĩ matige kuorotwo, tondũ na acirika acio maramorota nginya na pastors wanyu nĩ mũtumia wa kerĩ. Bwana asifiwe sana. Bishop wanyu nĩ watumia erĩ. Mũthuri ũcio wa kanitha nĩ watumia erĩ. Mũtumia ũcio ũraria mũno nĩ wa kerĩ. Mĩciĩ nĩ yaharaganire ariũ na ithe witũ. Hatirĩ ũndũ wa kũhitha. Ciana nĩ tũciarĩte nja nyingĩ. Mũndũ wothe waragia mũno akoragwo akĩhitha wonja wake. Mũndũ wothe wonaga nĩ mwagĩrĩru akoragwo akĩhitha wonja wake. Ona we ndũrĩ wa mũthuri ũmwe. Ciana ciaku rĩ, na wĩ mwamũre nĩ Ngai. Ciana ciaku rĩ, hatirĩ waigana ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Hatirĩ waigana ũngĩ. Na wĩ mwamũre nĩ Ngai. Na Ngai akwaragĩria ũtukũ na mũthenya. Mahĩtia maya mũgeragia kũhithĩrĩra nĩmo mamũrĩaga, nĩmo mandĩaga, nĩmo makũrĩaga. Bwana asifiwe sana. Ucio rone mutheru no cio rahurira andu thimu, no cio reta ta mũrire mũtumia wa kaigana, ta mũrire mũthuri wake na ciana cigana, atumire irirage. Rekei ndĩmwĩre, mahĩtia marĩa tũhithagĩrĩra nĩmo mathũkĩtie kanitha wa Ngai, na andũ magĩtua nĩega na nĩ atheru. Bwana asifiwe sana. Tari pastor cia kuothe gũtirĩ pastor tarĩ wathe. Ugai ameni. Na ndĩmamũraga ngĩmenyaga ũguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tigai gwĩtua special wĩra-inĩ wa Ngai. Andũ arĩa mũre matiamũragwo andũ arĩa agima. Waga gũtondoira rũrĩmĩ nĩ ũtondoiraga meciria. Na ndũkae kwĩira kana kwĩnyarara, tondũ nĩ wekorire wĩ moko-inĩ ma gũkorwo mũtumia wa kerĩ kana wa gatatũ, kana nĩ wekorire wĩ ũkĩhikia ũyũ wa kerĩ kana wĩ wa gatatũ. Ndũkae kwĩnyarara. Wĩ mwamũre. Oguo tari wĩ mwamũre. Bwana asifiwe sana. Angĩ nĩ gwĩkora mekorire. Angĩ ti kwenda mangĩendire gũtiga ihiko ciao. Angĩ nĩ gwĩkora mekorire ruo-inĩ gĩtige kuorotana. Angĩ mekorire nĩ maciarithio ciana nĩ athuri matarĩ responsible. Ona mwana ũcio ũreraga ti waku na nĩ ũyũ ũguo. Ona ndakũhana haha. Nawe kwaya gũkorwo arĩa marĩ aku nĩ wateire. Tũtũrĩte gĩkabũ-inĩ gĩa kũhithĩrĩra mawaganu. Tũtũrĩte gĩkabũ-inĩ gĩa kũhithĩrĩra mehia. Na twĩ gĩkabũ-inĩ kĩu kĩa mehia na waganu tũkambĩrĩria gũtuanĩra cira. Na rĩngĩ we nĩwe ũrarĩa ciana cia mũtumia ũrĩa mũkũrũ. Nĩwe ũroraga ciana cia mũtumia ũrĩa mũkũrũ. Na niwe mũhonoku mũno, Theophilus. Ngai arotũteithia. Umai ũhinga-inĩ. Ako nĩ ũkwenda kwamũrwo nĩ Ngai. Na warie. Niĩ nĩ ngenaga mũno thĩinĩ wanyu.
ta harĩ atumia amwe mehaha mekuhũthĩrwo nĩ Ngai na njĩra nene mũno. To matiahithire manjĩraga ũyũ nĩ mũthuri wakwa wa gatatũ, ndathire rĩa mbere ngĩhĩtia, rĩa kerĩ ngĩhĩtia, ngĩhonoka biũ. Ona rĩu ndagĩka-inĩ ĩno rĩ, Ngai no aranjĩra ũyũ tiwe mũthuri wakwa. Ũkaigua ngoro yoiga hoa, na rĩkorwo kuoneka njamba ta ici taretigĩra. No rĩu ithuĩ twendaga kũhithania gĩthiri onekane nĩ mũthingu. Kawariganĩrwo ona ĩyo akaigana mũciĩ-inĩ ũcio, ona we akĩrĩ o mũtumia warutire, ona we akĩrĩ o mũthuri warutire. Bwana asifiwe sana. Cokeria Ngai ngatho tondũ we ndũragĩte mwana wa mũtumia ũcio mũkũrũ. Cokeria Ngai ngatho tondũ we ndũragĩte mwana wa mũtumia ũcio mũnyinyi. We na ndũthiĩte orogi-inĩ, ũthiĩte kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, tondũ mũciĩ wa nakĩria atumia erĩ kana atatũ nĩ maingĩraga thĩinĩ wa witchcraft. Ti kwenda ũngĩendire gwĩkora wĩ single, ti kwenda ũngĩendire gwĩkora wĩ situation-inĩ ĩyo rĩ, ti kwenda. Andũ aingĩ tũkũ-apply ma-applyire thĩna wa ihiko, ti application maikirie, ti application maikirie ya divorce. Tiga kuorota andũ aya. Tigai kuorotana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ aingĩ ti application maikirie ya kwaga ciana, na nĩ amũre. Ti application maikirie ya mathĩna marĩa maragerera thĩinĩ wamo. Ngai arotũteithie. Mũtikũrutwo orotha-inĩ ya gũtuĩka arori a wĩra wa Kristo. Nĩ inyuĩ njamba cia wĩra wa Ngai. Ndũkaigua kĩmena kana na nĩ ũkona Ngai. Kwaria ũguo waragia nĩ ũkona Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkona Ngai tondũ ndũhithĩte wonja waku. Mũtumia ndũhithĩte, ũhanĩte mũtumia ũrĩa Mũsamaria. Woigire no ũguo Mwathani. Akĩrwo nĩ tondũ na ũrĩa wĩnake ti waku. Nĩ agire kũhonokio nĩ athuri acio marĩ gwake bedroom. Maigĩtwo atĩrĩrĩ, ũmwe bedroom ya ciana, ũcio ũngĩ bedroom ya andũ agima, maragwo raini. No honokio gĩkinyĩrĩra mũtumia Mũsamaria thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ. Ona we ũcio honokio nĩguo ũgũkinyĩrĩire. Kohonokete kĩ? Kohonokete kĩ? Tũhonokaga waganu, tũhonokaga mehia. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩ ithe witũ, ũkĩamba kuorota mũndũ rĩ, wĩ mũtumia rĩ, atĩ nĩ ũrorota hani irũngũ rĩ, kana nĩ ũrorota Joseph Gusu rĩ, tamba ũririkane na nĩ tondũ ndathiĩ kuorota andũ aya, kaĩ ona niĩ ndĩ mũtumia wa kerĩ kana wa gatatũ ĩ, kaĩ ona niĩ ndĩ mũthuri ndĩna atumia angĩ ana ĩ. Haleluya. Nĩgetha andũ mohorwo. Niĩ ndũngĩmakia nĩ maũndũ mamwe na mĩario ĩmwe. Andũ a Ngai matigũtuĩrwo cira nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Mweneo rekei amatuĩre cira. Mweneo rekei amatuĩre cira. Bwana asifiwe sana. Ndũkamakio nĩ igenyo iria wigagĩrĩrwo. Ndũkamakio nĩ ciana iria ũringithanagio nacio. Ndũkamake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No ũngĩkona mũndũ nĩenda gũ cover up
wathe wake na wonje wake wa kuhukia na kunina wira wa Ngai na kuhura mundu umwe uria wi iguru riake ukamweherera. Nithuĩ Paulo na Timotheo ngombo cia Kristo Jesu twamugeithia inyuĩ andũ arĩa othe amũre mwĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu arĩa mũtũire Filipi hamwe na arori a maũndũ ma kanitha na atungati aguo. Ikumbura mehia rĩ nĩ kuuga atĩa? Tathikĩrĩria wĩra-inĩ ya kerĩ. Mũrogĩa na wega ona thayũ ciumĩte kwĩ Ngai Ithe witũ ona kwĩ Mwathani Jesu Kristo. Gĩai na wega na thayũ na itiumĩte kũrĩ mũndũ ona itiumĩte kũrĩ mũtungatĩri ũyũ wanyu ũyũ mũthondekagĩra birthday agakena mũno mwanjokirie kamwana andũ a Ngai. Mũrogĩa na thayũ na hĩndĩ ĩyo mũthenya ũcio wa birthday nĩguo mũcemanio wĩ mũnene mũno. Nĩguo raharĩrĩrio maũndũ marĩa moru mũno. Nĩ ndamakire. Nĩ ũroni ũrĩa wothe kũrathiĩ na ũrĩa wothe kũbangĩtwo ũgacoka na kuo mwena ũyũ ũngĩ ũrabangĩrwo maũndũ mega. Bwana asifiwe sana. Gĩai na wega na thayũ na mũtungate Ngai mũtarĩ na ngoro igĩrĩ. Mũtungate Ngai mũtarĩ na meciria mathũku. Mũtungate Ngai mũtarĩ na ũmũ wa ngoro. Na rĩu nĩ harĩ ikinya handũ waigĩrĩrwo kĩgenyo geta mũndũ ũcio mwaigĩrĩrwo nake ũkothereria andũ aya kana ũguo kũrerwo nĩguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. We wĩ mwamũre gĩa na thayũ ũkĩruta wĩra wa Ngai. Tiga gũkua ngoro nĩ kwĩrwo tĩ nĩ ũratondoirwo ũkĩhunjia. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa makũnyitagĩrĩra nĩo mendaga gũthengio hakuhĩ nawe. Ona ni ũguo noguo ngoragwo. Andũ arĩa maranyitĩrĩra mũno na makanyitĩra wĩra wa Ngai nĩo mendaga kũgũthwo. Mathengio hakuhĩ na wĩra wa Ngai. Nĩ thũ cia wĩra wa Ngai. Tathikĩrĩria ũigue Paulo akĩarĩria kanitha wa Filipi. Atĩrĩrĩ, nĩ andũ ararĩria. Nĩ njokagĩria Ngai wakwa ngatho mahinda marĩa mothe ndĩmũririkanaga inyuĩ. Kiugo gĩkĩ nĩ gĩkĩraga ngoro yakwa hinya mũno. Tondũ na inyuĩ ndamũririkana nĩ njĩraga Ngai nĩ wega. Ndamũririkana nĩ njokagĩria Ngai wakwa ngatho. Ngera Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa kĩrĩndĩ gĩkĩ. Nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ wa ũhoti ũyũ. Na rĩrĩa rĩothe ndĩmũthaithanagĩrĩra nĩ kũhoya ndĩmũhoyagĩra ngenete. Inyuĩ mwĩ gĩkeno gĩakwa andũ a Ngai. Niĩ ndĩmũhoyagĩra ngĩthekaga. Ndĩmũhoyagĩra ndĩna gĩkeno. Na ndirĩ ndarathima mũndũ na ruo rwa ngoro na ndigakũrathima na ruo rwa ngoro. Bwana asifiwe sana. Ona wĩ harĩ ũrĩ ona ũrĩ bũrũri-inĩ ũrĩ ũrĩ wĩ mũrathimĩku na wĩ mũrathime na ndikũrathimaga na meciria mega. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ wa ũrĩa tũgwatanĩire na inyuĩ kũhunjanĩria ũhoro ũrĩa mwega. Ithuĩ ndĩraigua nĩ kũhunjanĩria tũrahunjanĩria. Ĩ nĩ mũĩ nĩ mũhunjagĩria ngamaka. Ngoragia atĩrĩrĩ Ngai karĩ aya Mwathani na moigaga nĩ niĩ bishop wao. Nĩ mũnyũmagĩrĩria ngamaka. Nĩ mũhoyagĩra ihoya ngamaka. Ngamaka ngera Ngai Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ingĩgwĩkĩrĩra audio iria ciha cia mahoya. Andũ makĩhoera nĩ kũmaka ũngĩmaka. Andũ makĩaria the word of encouragement nĩ kũmaka ũngĩmaka. Ũrigwo atĩrĩ kwa hunjagĩria. Na nĩkĩo ndĩmwĩraga.
hatirĩ wĩra wa gũtũma mũndũ egũthe gĩthũri. Ũretĩra andũ nginya billionaire gũgũkĩra, ũretĩra andũ mena ũtonga gũgũkĩra nginya wa kiugo kĩa Ngai. Ona angĩ nĩ gũtheka matheka maigua ndahĩtia handũ makanja bishop hau nĩ ũhĩtirie handũ hana ugire ona, na nĩguo ngamwĩra nĩ weka wega mũno nĩ kũnũnga. Nĩ ihinda rĩa andũ mahunjanĩrie mekĩrane hinya ta kanitha ũyũ wa Filipi waragĩrio nĩ Paulo. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa tũgwatanĩire na inyuĩ kũhunjanĩria ũhoro ũrĩa mwega kuma o mũthenya ũrĩa wa kwambĩrĩria o nginya rĩu. Nĩ gwĩkĩrana twĩkĩranaga hinya ariũ na ithe witũ. Nĩ kũmanĩrĩria tũmanagĩrĩria rũgendo-inĩ. Tathikĩrĩria ũigue na ngakĩmenya ũndũ ũyũ na ma atĩ we ũrĩa wambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ wanyu nĩ akaũrĩkia o nginya mũthenya ũrĩa wa Jesu Kristo. Ũrĩa wambĩrĩirie wĩra ũyũ wanyu wa kũhunjia online, wa kũhunjia, wa kũhoyanĩra, na we ũtambĩrĩirie kũhoyanĩra wambĩrĩirie kũhoyanĩra. Mũingaingĩhe mũhũrwo mũrĩ aingĩ. Na inyuĩ ndeithiai mbara imwe na inyuĩ. Ũkai tũhũrwo tũrĩ aingĩ. Mwarimũ angĩambĩrĩria kũhũra ciana thate hakĩboko agĩkinya hewa mũico akoragwo anogete. Bwana asifiwe sana. Ũkai tũrĩmwo tũrĩ aingĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ngakĩmenya ũndũ ũyũ na ma, ũyũ nĩ mwĩhĩtwa, atĩ we ũrĩa wambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ wanyu nĩ akaũrĩkia o nginya mũthenya ũrĩa wa Jesu Kristo. Ngwĩraga ũngĩkona mũndũ ũretua mwega nĩ ũgwati. Nĩguo Wanjirũ kai mũhunjie tondũ rĩrĩ ihoko ici nĩ cingĩhaga rĩu igathekio. Ngona korwo ndĩ na arutwo aingĩ rĩ, na arimũ aingĩ marahũrwo mũndũ gĩake rĩ, wĩra ũngĩ nĩ mũhũthũ. Bwana asifiwe sana. Ngai ũrĩa wambĩrĩirie wĩra mwega nĩ egũka kũũrĩkia. Ũguo ti niĩ, haleluya. Ũguo ti niĩ nyambĩrĩirie wĩra mwega harĩ we. Ũguo ti niĩ, nĩ Ngai wambĩrĩirie wĩra ũcio Ngai akũhete. Ũragĩtigĩra nĩkĩ? Na nĩũĩ tareke ngũhe thiri ĩmwe ya kanitha ũyũ wa Filipi. Paulo akĩandĩka marũa maya rĩ, nĩ amenyaga kwĩna mũtungatĩri wa kĩroho kuo wetagwo Filipo, na arĩ mũtũmwo wa Jesu Kristo. He handũ maandĩko moigĩte atĩrĩrĩ, Philip nĩ enyihagĩria Ngai na nĩ athĩkagĩra Ngai. Nĩ enyihagĩria Roho Mũtheru, nĩguo hoigĩte, nĩ enyihagĩria, nake Philip nĩ enyihagĩria Roho Mũtheru na nĩ athĩkagĩra Ngai. Nĩ ndona nĩ ndahĩtithania. Bwana asifiwe sana. Nĩ thengiũ Roho wa Ngai nĩ kũnũnga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ athĩkagĩra Ngai. Nĩkĩo kuona nĩ oyagwo ũyũ agatwarwo kũrĩ Mũethiopian eunuch. Nĩ athĩkagĩrĩria Roho Mũtheru na nĩ athĩkagĩra Ngai. Ũkĩra tondũ rĩrĩ, niĩ ti niĩ nyambĩrĩirie wĩra ũcio thĩinĩ waku, nĩ Ngai. Alafu niĩ na rĩu mwena wakwa nĩ added advantage tondũ tũgũthĩo tũrĩ aingĩ. Amen. No ndakwĩra nĩgetha hingũrĩre andũ gũkorwo makĩhunjia online kana ndangathe ũndũ ũcio, rĩrĩa Ngai arĩkũguũrĩria nĩ ũrĩkena. Tondũ ti niĩ ngũkũguũrĩria, nĩ Ngai. Ithe ndũrĩ mũthaithi Ngai. Ndũkĩhoe Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ũikarage ũkenete nĩ tondũ wa Mwathani. Kwanja ũgĩtungata ikaraga ũkenete. Ũkĩruta wĩra wa Ngai ikaraga ũkenete. Bwana asifiwe sana. Na ngakĩmenya take njokerera-inĩ ĩno ya gatandatũ, na ngakĩmenya ũndũ ũyũ na ma, atĩ we ũrĩa wambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ wanyu nĩ akaũrĩkia o nginya mũthenya ũrĩa wa Jesu Kristo. Na rĩrĩ nĩ njagĩrĩirwo nĩ kũmwĩciragia ũguo inyuothe. Rĩu ndaga gũgwĩciria ngwĩre ũkĩrĩ ũhunjie rĩ,
ndakuhingĩrĩria rĩ ndeka atĩa? Nĩ kũrĩ mekũhunjia na indo ciao, kũrĩ mena thauti njega mũno na gũtũkĩra, kũrĩ mena ũgĩ mũingĩ mũno wa kiugo kĩa Ngai ona gũtũkĩra, tondũ nĩ merekereirie Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũkĩra no ndũgokĩre ũgĩtuaga special. Kiugo kĩa Ngai gĩtienda mũndũ ũretua special. Rĩrĩa ũkeyona wĩ mũndũ kũrĩ wakorwo wĩ kĩndũ hatarĩ. Hallelujah. Na tũraranĩria nawe twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV kana mwena-inĩ wa YouTube. Bwana asifiwe sana. Na nĩ gũkorwo ĩkĩnyita Nakuru, nĩ gũkorwo ĩkĩnyita Eldoret na Nairobi area. Na Ngai ateithia twahota gũikũrũka na gũkũ Malindi nĩ tũgũikũrũka. Ngai witũ nĩ Ngai. Kũrĩa yohetwo na kũrĩa rathinĩkanĩtio Ngai nĩ amĩohorete. Inyuĩ mũthakaga na andũ, mwamonete ũtukũ. Na rĩrĩ, nĩ njagĩrĩirwo nĩ kũmwĩciragia ũguo inyuothe. Nĩ njagĩrĩirwo nĩ kũmwĩciragia ũguo inyuothe, tondũ nĩ mũtũraga ngoro-inĩ yakwa. Ugai ameni. Hau nĩ mũngĩoiga ameni nene. Nĩ mũtũraga ngoro-inĩ yakwa, kuona atĩ inyuothe nĩ mũtũire mũgwatanĩire wega wa Ngai hamwe naniĩ ũhoro-inĩ wakwa wa kuohwo na wa kũrũĩrĩra ũhoro ũrĩa mwega ona wa kũwĩkĩra hinya. Ona rĩu kũrũrĩte ũrĩa kũrũrĩte, no mũnyitanagĩra hamwe nani, mũkarũĩrĩra kiugo kĩa Ngai na mũgagĩkĩra hinya, mũkarũĩrĩra ũhoro ũrĩa mwega na mũkawĩkĩra hinya, no kaga kũgarũrwo meciria ũgatua matua maku ma kũrũgama. Nĩ gũtirĩ mũndũ wa kũrehire thĩ nĩ mamu wanyu na baba wanyu. Ũguo noguo wagimararĩ nĩguo werehire kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Magũrũ macio magũtongoririe kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ũrenda gũthigithwo meciria marutwo ningĩ matwarwo kũndũ kũngĩ. Na nĩndonete mũrũ wa ithe witũ ahũra thimũ, nĩ ngũmĩoya nĩ tũkwaranĩria. Bwana asifiwe sana. Rekei twĩkĩre wĩra ũyũ wa Ngai hinya. Rekei tũtuĩke a kũrũĩrĩra ũhoro ũrĩa mwega ona wa kũwĩkĩra hinya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwĩna thayũ na mwĩna hinya wa Ngai na mũtikorwo nĩ hinya. Ruta wĩra rĩu kwĩ mũthenya gũtanatuka. No rute wĩra rĩu kwĩ rũcinĩ. Gũtirĩ kũndũ ĩtegũkinya ĩno. Theophilus TV gũtirĩ kũndũ ĩtegũkinya. Githĩ ti Ngai mwene yo ndĩranengerwo mũndũ ũngĩ guoko-inĩ kwa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na watu wa Jathai mahoete matirakoma. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ndĩgũkorwo ya family, ĩgũkorwo ya kanitha. Hii ni ya kanisa, si ya familia ya Gĩthiri. Ndĩgũkorwo ya family ya Nding'uri, ni ya kanitha. Ni ya gũtĩithia Ngai. Ni ya kũgocithia Ngai. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, raini ya 8, nĩ ũndũ Ngai nĩwe mũira wakwa wa ũrĩa ndĩmwĩriragĩria inyuothe ndĩna tha o iria ina Kristo Jesu. Nĩ tha ndĩmũiguagĩra. Tha nĩ ũru mũno kwaga tha na kanitha wa Ngai. Nĩ ũru mũno kwaga tha na andũ aya Ngai. Nĩ ũru mũno kwaga tha. Bwana asifiwe sana.
Voi voi Ngai mũigua tha kaĩ tha ciagaga mũthenya ũmwe thĩ ĩno niwe wamĩũmbire o hamwe na igũrũ nĩguo kiugo gĩaku gĩtũre kuo waganu wa thĩ ĩno nĩ mũkinyu torĩa wa Sodomu wakinyĩte Ngai akĩrakara agĩtũma araika magĩũka kũnina ũru ũcio. Nĩngenaga ngĩaria na athuri tondũ nĩndĩmeraga watua gũtuĩka mũndũrũme tuĩka mũndũrũme ki, na watua gũtuĩka njamba ũtuĩke njamba ki, na gũkira ti gũkĩga, kwaga kwaria ti gũkĩga. Na ũrĩa hoyaga ũthikĩrĩrie mũno raini ya kenda, na ũrĩa hoyaga nĩ atĩrĩ atĩ wendani wanyu ũingĩhage o kũingĩha makĩria, mũkĩongagĩrĩrwo ũmenyi ona ũkuũku wothe, mũkĩongagĩrĩrwo ũmenyi ona ũkuũku wothe, nĩgetha mũhotage gũkũrana maũndũ mũgĩthuraga marĩa magĩrĩire kũrĩ marĩa mangĩ na mũtũre mũtarĩ na ũhinga, mũtũre mũtarĩ na ũhinga. Mũtũre mũtarĩ na ũhinga. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Mathayo 23 ũhoro wa ũhinga, thĩinĩ wa raini ya 17, inyuĩ atongoria tumumu kaĩ mũrĩ na haro-ĩ, o inyuĩ mũmeragia ngamĩra mũgathũra rũmuru. Ũguo mehia no hinga iria nyingĩ nĩ iria mũmeretie cienda yanyu, no rũmuru nĩruo mũraruta marĩ mehia. No mehia manene maigana ngamĩra me thĩinĩ wanyu. Ndũrona kĩndũ ũgwati to hinga, ndũrona kĩndũ ũgwati to hinga wĩra-inĩ wa Ngai. Ndĩrakwĩrire we ũrĩ ũguo-rĩ mũtigakorwo mũrĩ wĩra-inĩ wa Ngai. Ũrĩa ũikaraga gwaku mũciĩ ũikare guo kanitha-inĩ wa Ngai. Tiga kũhonokaga mũno wakinya kanitha-inĩ, no mũciĩ ũikaraga ta mũndũ wa kawaida ta ndũrĩrĩ. Reke ndige kũhonoka mũno ndakinya kanitha-inĩ, no ndakinya mũciĩ njikaraga ta ndũrĩrĩ. Gĩthirĩ nĩarĩ, he gĩthirĩ ũrĩa ũĩkaine akĩruta magongona, na he gĩthirĩ ũrĩa ũĩkaine mũciĩ. Nĩ ũgwati ũcio, nĩ ũhinga. Andũ aku nĩo makũĩ, na nĩkĩo Mũgĩkũyũ oigire mũikari mũtĩ gĩtina nĩwe ũmenyaga kĩrĩa thambo ĩrĩaga, na ndiũ oigĩte ũguo nĩkĩ. Tiga gũikara na ũhinga wĩra-inĩ wa Ngai, tiga gũikara na ũhinga ũtungata-inĩ wa Ngai. Ikara ũrĩa ũrĩ we. Bwana asifiwe sana. Ikara ũrĩa ũrĩ. Korwo wĩwe original. Nĩndanamwĩra na nĩndanakorwo ngĩgeria kũ-imitate ahunjia. Ngĩkora hĩndĩ ũra-imitate andũ nĩ kũra marora. No rĩrĩa Roho wa Ngai anjenjirie, ngiuga ndiĩkobagia mũndũ, ngũikara ndĩ gĩthirĩ wa nding'ũri. Ngĩona ũguo na ngũstrainaga tũhũ, tondũ copy pasting nĩ thĩna wayo. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia. Raini ya 10 ĩkoiga atĩrĩrĩ, tũcokere atĩ nĩgetha mũhotage gũkũrana maũndũ mũgĩthuraga marĩa magĩrĩire
kũrĩ marĩa mangĩ, na mũtũũre mũtarĩ na ũhinga na mũtarĩ ũndũ ũngĩmũhĩtithia o nginya rĩrĩa mũthenya wa Kristo ũgakinya. Na ningĩ atĩ mũtũũre mũiyũrĩtwo nĩ maciaro ma ũthingu marĩa monekaga na ũndũ wa Jesu Kristo, nigetha Ngai agocagwo na akumagio. Bwana asifiwe sana. Nigetha Ngai agocagwo na akumagio. Ta njĩra atĩrĩrĩ, maciaro maku matariĩ atĩa? Nĩ magocithagia Ngai? Kana maciaro maku ũraciarwo maciaro ma waganu? Ũraciarwo maciaro ma ũhinga? Ũraciarwo maciaro ma rũthũũro? Bwana asifiwe sana. Tiga gũciara maciaro ma ũhinga. Tiga gũciara maciaro ma rũthũũro. Tiga gũciara maciaro ma rũmena. Na tareke ngwĩre, maciaro ma ũiru nĩ ũgwati. Ndũkanaiguĩrĩre. Nĩ nduthagĩrĩria rũgano rwa mũndũ ũgwĩtwo Kaini na Habili. Ngona nĩ mũndũ na mũrũ wa nyina. Na Habili tiwe werĩte Kaini athiĩ akarute nyeni iria irĩtwo nĩ ũme. Tiwe werĩte Kaini, na ndarĩirio kiugo kĩu nĩ evangelist Waithĩra. Tiwe werĩte mũndũ ũgwĩtwo Kaini athiĩ akarute magongona marĩa matagĩrĩire. No roho wa ũiru ũkĩambatĩra mũno. Ndũrĩ wona kĩndũ kĩũru to kĩiguĩrwo ũiru nĩ mũndũ ũrĩa mũciaranĩirwo. Ndũrĩ wona kĩndũ kĩũru to kĩiguĩrwo ũiru nĩ mũkaguo kana mũrũme guo, kana nĩ mũrũguo kana nĩ mwarĩguo. Ndũrĩ wona kĩndũ kĩũru kĩiguĩrwo ũiru nĩ mũrataguo. Ndũrĩ wona kĩndũ ũgwati ũguo. Na rĩrĩa mũndũ egũkũũrana roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wake, menye nĩ roho wa ũiru. Nĩ njiguagĩra mũthuri wakwa ũiru, nĩ njiguagĩra mũtumia wakwa ũiru, nĩ njiguagĩra ciana ciakwa ũiru. Ũkũũrwo kĩoho-inĩ kĩa ũiru, tondũ kĩoho kĩa ũiru nĩkĩo kĩgeragia kũũraga wĩra wa Ngai na kĩrĩa Ngai arathimĩte. Bwana asifiwe sana. Ehera kĩgongona-inĩ kĩa ũiru. Gĩkũninithia kĩninithie maũndũ maku mothe. Gĩkũrumithia kĩrumithie maũndũ maku mothe. Na ũiru ndũrekaga mũndũ akome, tondũ ũiru nĩ mũrimũ. Na ndũtũragia kĩrĩkanĩro. Ũiru nĩ mũrimũ ũrĩa ũturagwo nĩ ngaĩ, kana ũrĩa ũturagwo nĩ mũmero, kana gĩthũri, ũkaga toro. Ũguo nĩguo mũndũ wa ũiru agaga toro. Na ndũna kĩndũ kĩũru ta roho wa ũiru wĩ thĩinĩ wa nyũmba ya mũndũ kĩũmbe, ta ũrĩa waingĩrire kwa Adamu na Hawa, gatagatĩ-inĩ ga Kaini na Habili. Na ũiru ndũtũragia kĩrĩkanĩro, na nĩ ũrwaragia meciria. Ũiru nĩguo ũtũmaga wone andũ makĩropoka, makarwara depression ya rũrĩmĩ. Na ndũtũragia kĩrĩkanĩro. Ũguo angĩkorwo he kĩrĩkanĩro kĩho, ũiru nĩ ũbunjaga. Ũiru nĩ ũbunjaga vows, nĩ ũbunjaga mĩhĩtwa. Mũthuri waku angĩkũiguĩra ũiru, ende gũkũnyarira, nĩ mwĩhĩtwa abunjaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ akĩohore. At least una get to Priscilla mahali uke tukĩgeria gũteithania ũndũ ũyũ na mbara ĩno. Haleluya. Na nĩngenete nĩ inyuĩ tondũ mũtihithĩte ndundu. Arĩa manahũrĩrwo thimũ ya gũthũkio nĩ manjĩrĩte Ngai amũrathime tondũ mũtirĩ na ũhinga nani. Ũndũ ũcio ũtũmĩte ngoro yakwa ĩgege mũno. Ona angĩ makandũmĩra audio mĩario ĩrĩa yarĩtio. Na ngera mũndũ rũciũ tũkaingĩra tene kũhunjia, tiga kũmaka. Angĩ makandũmĩra audio ũrĩa marumĩtwo. Andũ nĩ mararekondi, nĩ mũreka wega.
wiru ni wihitiirwo na nĩ mũĩ Jesu witũ ũrĩa tũhunjagia rĩ atoranirie tene. Ithuĩ tũtirĩ ũndũ ũngĩ no kũbuata njĩra ciake. Ithuĩ twatoranĩirio tene na twatoranirie tene. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwĩkĩte wega nĩ kwaga kũhitha ndundu. Nĩ mwaneka wega nĩ kwaga kũhitha ndundu. Ona rĩrĩa kwana cemanio na gũkagĩa na maũndũ maritũ mũtirĩ mwahitha ndundu. Ona rĩrĩa mwanathinĩkanio na mũgarutwo ngurubu-inĩ itiganĩte mũtirĩ mwahitha ndundu. Na nĩ mũkũrutangwo nĩ thĩna wanyu. Niĩ mũkĩrutwo niĩ ngũkorwo nĩkĩ itaingĩraga ngurubu imwe. Tondũ ndiendaga matũhũgũ. Nĩ kiugo gĩa Sande. Gĩthima gĩthikũrio. Tũthambio tũthirwo nĩ mehia na mathahu. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa Zekaria. Ngai atwaragĩria na njĩra nditũ mũno ya ciugo nditũ mũno. Na he mũndũ wanjũririe atĩrĩrĩ, kiugo kĩu gĩtũraga o hau na nĩ thomaga na ndirĩ ndanyita. Ndirĩ ndataũkwo. Nĩ ndagĩire na andũ erĩ ma comment na ngĩra Ngai nĩ thengiũ. Na rĩrĩa maingĩha njugaga nĩ maingĩha marĩ erĩ. Nĩ Bwana asifiwe sana. Na tukĩigua atĩrĩrĩ, wathiĩ kũrekererio na birĩ ũgatemengwo nĩ thoguo na nyũkwa. Ona wĩ mũthuri wathiĩ kũrekererio na birĩ ũgatemengwo nĩ mũkaguo. Wathiĩ kũrekio na birĩ wĩ mũtumia ũgatemengwo nĩ mũrũme guo. Mũndũ wa kũigua igwe ũgatemengwo karorio na hamwe. Bwana asifiwe sana. Na kwanja ũgĩtemengwo nĩ mũkaguo menya andũ mathikagĩrĩria mũno na magetĩkia tondũ kwanja mũtumia aragia kĩrĩraga ritho rĩmwe. Na ndaheanaga wonje wake, we aheanaga wa mũrũme guo. Wa mũrũme. Ona wĩ mũthuri ndũheanaga wonje waku, ũheanaga wonje wa mũtumia waku. Ngĩrĩraga ritho rĩmwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na gĩtũmĩte one mbara iritũhĩte ũguo tondũ andũ mathikagĩrĩria ũhoro one side. No gĩthima twakĩerirwo nĩ gĩthikũrie. Tũthambio. Tũthirwo nĩ mehia na mathahu. Hallelujah. Nĩ mũĩ Ngai nĩ atwaragĩria na ciugo nditũ mũno. Nĩ mũĩ Ngai nĩ atũmagĩrĩria na kiugo gĩkĩ gĩake. Bwana asifiwe sana. Tarĩu cira ndĩrarĩ naguo njatha-inĩ ira rũcinĩ. Ndĩrerire mũtumia ũcio ĩhĩ. Thiĩ mũke na mũrũme guo. Na maũndũ macio mothe wanjĩra nĩ ndarekondi me haha. Wahĩtithania ũmwe wa macio nĩ ngamenya nĩwe wĩna thĩna. Na ndama mũtigoke rũciũ Wednesday, mũgoka Thursday. Ndĩmũhe ũhoro. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na tondũ mwĩrĩhĩria nĩwe mũũru-rĩ, mũtikanarĩhanĩrie andũ a Ngai. Ndũkanatuĩke mũũru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai amũrathime. Nĩ depression ya rũrĩmĩ. Na angĩ nĩ makoragwo marĩ ũru. Atumia angĩ nĩ makoragwo marĩ arũrũ. Na mena itambaya haha ciandĩkĩtwo Theophilus Church. Athuri angĩ nĩ makoragwo marĩ arũrũ. Na mena tai haha ciandĩkĩtwo Theophilus Church. We, mũtikanatue cira. He mũtumia ũmwe ũrathekirie mũno akĩnjĩra kwa Ngai cira ũrĩa ũgakorwo ku.
Bwana asifiwe sana. Ngai arotuteithia, ariũ na arĩ ithe witũ. Gĩthima nĩ gĩthikũrie. Na ndũgecirie kũhunjia wendwo nĩ your brother kana your sister kana maitũguo kana thoguo. No iguire nĩ gũtemengwo kũbecerwo biũ. Na kero ithuĩ tũtirĩ a Jehova Ngai ũcio ũrahunjia nĩ ũhoro wa maheni ũrari. Ithuĩ tũtirĩ hamwe nawe. Athuri magatũrangwo mĩtwe nĩ atumia. Atumia magatũrangwo mĩtwe nĩ athuri. Nĩ roho wa ũiru kwarĩrĩria ũhoro wa ũhonokio. Nĩ maandĩko twathomire na andũ a Ngai Sunday. Hallelujah. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega. Reke tũcokerere-inĩ 10 o rĩngĩ nĩgetha tũnyitithanie na 11. Nĩgetha mũhotage gũkũrana maũndũ mũgĩthuraga marĩa magĩrĩire kũrĩ marĩa mangĩ. Na mũtũũre mũtarĩ na ũhinga. Nĩ mũigua andũ a Ngai. Na mũtarĩ ũndũ ũngĩmũhĩtithia o nginya rĩrĩa Mwathani o nginya rĩrĩa mũthenya wa Kristo ũgakinya. Na ningĩ atĩ mũtũũre mũiyũrĩtwo nĩ maciaro ma ũthingu marĩa monekaga nĩ ũndũ wa Jesu Kristo, nĩgetha Ngai agocagwo na akumagio. Nĩ tũiguanĩra. Laini ya 12 ĩkoiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ ariũ a ithe witũ, nĩngwenda mũmenye atĩ maũndũ marĩa manangora ti itherũ nĩ matuĩkĩte ma gũtũma ũhoro ũrĩa mwega ũthiage na mbere. Maũndũ marĩa makorire mũrũ ithe witũ Paulo no matũmire ũhoro wa Ngai ũthiage na mbere. Maũndũ marĩa megũgũkora matigatũme wĩra wa Ngai ũcoke na thutha. Maũndũ marĩa megũgũkora matigatũme wĩra wa Ngai ũcoke na thutha. Matigatũme wĩra wa Ngai ũharagane. Maũndũ marĩa makoraga Paulo matũmaga wĩra wa Ngai ũthiĩ na mbere. Gũtirĩ hĩndĩ arũgamire akiuga wĩra wa Ngai ndũgũthiĩ na mbere tondũ nĩnjũkĩrĩirwo nĩ family, nĩnjũkĩrĩirwo nĩ andũ aitũ, nĩnjũkĩrĩirwo nĩ kanitha. Maũndũ marĩa mamũkoraga nĩmo mamwĩkagĩra hinya na makamũhe ũguũrio wa kiugo kĩa Ngai. Ona we maithori maya ũkũrĩraga thimũ-inĩ ĩno ũkĩnjĩra ũrĩa ũcinũrĩtwo, matigatũme ũrwo nĩ hinya, nĩ matũme ũthiĩ na mbere. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Atĩ maũndũ marĩa manangora ti itherũ nĩ matuĩkĩte ma gũtũma ũhoro ũrĩa mwega ũthiage na mbere. Maũndũ marĩa manangora nĩ matũmage wĩra wa Ngai ũthiage na mbere. Nĩ matũme kiugo kĩa Ngai gĩthiage na mbere. Maũndũ marĩa magũkorete tiga ũhinga wĩra-inĩ wa Ngai. Ruta wĩra mũthenya barigici. Ndũkamakio nĩ maũndũ macio magũkorete matũ-inĩ maku. Ndũkamakio nĩ maũndũ macio mathugundĩirwo. Ngoro ĩyo yaku nĩgetha ĩbacanio. Tiga kũmakio nĩ rũrĩmĩ rwa njuko. Tiga kũmakio nĩ rũrĩmĩ rwa igenyo. Tiga kũmakio nĩ rũrĩmĩ rwa rũmena. Na nĩ wamenya mũndũ agĩgũcambia, mũndũ agĩkũmena, mũndũ agĩkũigĩrĩra igenyo, endaga wĩhande. Atĩ we nĩ perfect, etagwo Mr. Perfect. No agakora nĩ kwĩnina arenina. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Arahũkai thigari cia roho. Arahũkai njamba cia wĩtĩkio. Arahũkai inyuĩ mwamũrĩtwo. Maandĩko makoiga atĩrĩra-inĩ ya 13, gũgakĩmenyeka nĩ athigari othe a mbũtũ ya mũthamaki ona andũ arĩa angĩ othe atĩ nĩ kuohwo njohetwo nĩ ũndũ wa Kristo. Nao ariũ a ithe witũ arĩa aingĩ nĩ mehokete Mwathani o makĩria tondũ wa ũhoro ũcio wakwa wa kuohwo. Magakirĩrĩria kũũmĩrĩria kwaria ũhoro wa Ngai matarĩ na guoya.
Ti-itherũ nĩ kũrĩ ũndũ ũmwe mahunjagia ũhoro wa Kristo nĩ ũndũ wa ũiru. Ti-itherũ nĩ kũrĩ andũ amwe mahunjagia ũhoro wa Kristo nĩ ũndũ wa ũiru na ngarari, na andũ angĩ mahunjagia mena ngoro njega. Ugai amen. Angĩ mahunjagia ũhoro wa Kristo nĩ ũndũ wa ũiru, matigakĩrwo nĩ gĩthire. Rĩu mendaga pinpoint gĩthire nĩgetha o makome igũrũ, na angĩ ngarari. Na nĩ kũrĩ mahunjagio wĩra-inĩ ũyũ marĩ ngoro njega. Ndĩraheana example nani kana heane nawe. Nĩ kũrĩ andũ me ũiru mũno we ũkĩhunjia, nĩ kũrĩ andũ me ũiru mũno we ũkĩrutana, na ndũkone ta ũtorotagwo nĩ worotagwo, no harĩa ũroroterwo hagakorwo ndũngĩoroteka. He mũndũ ũmwe wokĩte kũhe ũhoro wa mũtungatĩri ũmwe wakwa, ngĩmwĩra nĩ weka wega nĩ gũka kũnjĩra, no menyerera mũno. Ndirĩ na marũa ma kũmwandĩkĩra atige wĩra, ndirĩ na iratathi rĩu, ndirĩ na iratathi rĩa kũmwandĩkĩra marũa atige wĩra. Kĩnjũria wanjĩra atĩa? Ngĩmwĩra ũguo ndakwĩra. Ũrĩa ũrakwĩra nĩ mũndũ wa hakuhĩ nawe, ũrĩa ũrerwo nĩ mũndũ wa hakuhĩ nawe, na we warora wonaga wĩra wĩ mũthaka. No nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ tondũ ena ũiru, ena ngarari na ũguo kũrekwo. Na ti kũ entertainaga andũ atĩ moke nĩgetha mahe ũhoro. Bwana asifiwe sana. Ndirĩ na iratathi, na ndikũgĩa na iratathi rĩa gũthinĩkania kĩrĩa nyamũrĩte. Ona gĩathinĩkania niĩ ndigĩthinĩkania. Bwana asifiwe sana. Ũguo menya wĩ mũgitĩre nĩgetha ũhunjie kiugo kĩa Ngai. Menya wĩ mũrũĩrĩre nĩgetha warie ũhoro wa ũthamaki wa Ngai. Atĩ ti-itherũ nĩ kũrĩ andũ amwe mahunjagia, nĩguo kiugo kĩratwĩra, ũhoro wa Kristo nĩ ũndũ wa ũiru na ngarari, na angĩ mahunjagia mena ngoro njega. Ndakũgaithĩria ngoro njega thĩinĩ wa Mwathani. Ũkĩhunjia kiugo kĩa Ngai, koragwo na ngoro njega, koragwo na meciria mega, tiga gũkoragwo na meciria mathũku hĩndĩ ciothe. Na harĩa ũrarũnga nĩ nyamũkagĩra, harĩa ũrathondeka nĩ nyamũkagĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ waigua ũrĩa raini ya 15 yatwĩra? Reke ngũcokerera rĩngĩ. Ti-itherũ nĩ kũrĩ andũ amwe mahunjagia ũhoro wa Kristo nĩ ũndũ wa ũiru na ngarari. We wĩha? Andũ angĩ mahunjagia mena ngoro njega. We wĩha? Acio rĩ mahunjagia nĩ ũndũ wa wendani, mamenyete atĩ nĩ nduĩtwo wa kũrũagĩrĩra ũhoro ũrĩa mwega. Ĩndĩ acio angĩ rĩ no kũhunjia mahunjagia ũhoro wa Kristo nĩ ũndũ wa ũrĩa makoragwo mena muku na ti ngoro theru, magĩciragia atĩ meka ũguo nĩ mekũnyongererithia thĩna wa kuohwo gwakwa. Ũguo nĩ atĩa kũrĩ? No atĩrĩ, atĩ ũhoro wa Kristo nĩ ũhunjanagĩrio na njĩra ciothe, ona ingĩtuĩka nĩ cia ũhinga ona kana cia ũhoro wa ma. Na tondũ wa ũguo nĩ ngenaga ĩni na nĩ ndĩkenaga. Mũndũ wothe ũragweta Mwathani ndamũthũire. Paulo ndangĩoigũkirwo kiugo gĩkĩ. Ũririkane thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka, Mwathani, ona ndaimono nĩ ciathĩkaga nĩ ithuĩ nĩ tondũ wa rĩĩtwa rĩaku. No ririkane thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana,
twathiĩ na gũkũ twakora andũ marahunjia makĩingataga ndaimono na rĩtwa rĩaku twamakania. Jesu akĩmera, mũndũ ũratũgweta ndatũthũire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũririkana. Ariũ na ithe witũ, gĩai na ngoro njega mũkĩruta wĩra wa Ngai. Gĩai na meciria matheru mũkĩruta wĩra wa Ngai, na mũtikae kũũrwo nĩ hinya. Ona mwabacanio mũtikae kũbacanĩka. Ona mwathinĩkanio mũtigũthinĩkanĩka. Ambĩrĩria mahoya macio tũrĩte wendete kwambĩrĩria. Ambĩrĩria ũtungata ũcio wa mahoya. No gũthiĩ kũraihu mũno, ũkũmaka mũno, ũrigwo nĩkĩ ndetagĩrĩra. Na rĩera rĩrĩ rĩrogwĩtĩkĩra na rĩrogũthakarĩra mũno. Rĩtigũkũritũhĩra. Bwana asifiwe sana. Mũthenya nĩ ũroka. Mũthenya nĩ ũroka. Mwathani agĩre kanitha. Ngai ndũkanareke thinĩkanie ngoro ici. Thinĩkanie meciria maya. Ngĩtua mwega. Ndũkanareke. Ngai witũ nĩ Ngai. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Niĩ ndĩkagia tha ĩmwe. Na ndiongagĩrĩra kana ngarutaruta. Ndoiga nĩ thaa ĩmwe, nĩ thaa ĩmwe. Ndoiga nĩ kuma Tuesday rũcinĩ, nĩ kuma Tuesday rũcinĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũcio nĩguo kwagĩrĩire. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Rekei tũhoe. Ngai wĩ Ngai na ndũcenjagia kana ũkagarũrũka. Ke tũkũhunjie na ngoro theru na meciria matheru. Nĩ rĩtwa rĩaku na rĩagwetwo nĩ hinga tũtikũmorota. Tondũ nĩ kiugo gĩaku. No ithuĩ na tuorotwo tũtikũmaka. Tondũ ithuĩ nĩ tuorotagwo. No ithuĩ tũtikuorotana. Ũguo wĩ Ngai mwena witũ. Wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia aya matuĩrĩirwo mehia. Aya maroneka marĩ atumia akeri, na aya maroneka marĩ athuri mena atumia aingĩ. Ngai wĩ Ngai. We nĩwe ũtuaga ciira. We nĩwe ũthuthuragia ngoro ici. We nĩwe wĩna kĩrĩndĩ gĩaku. Ti niĩ. Ndirĩ mũndũ niĩ nguorota kana mũndũ ngũtuĩra ciira. No atui ciira nĩ aingĩ. Orotani nĩ aingĩ. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, tũhotithie gũtuĩria kĩrĩra gĩaku. Tũhotithie gũtuĩria gĩcunjĩ kĩrĩa kĩho kĩna gĩtarĩrio. Na tondũ wĩ Ngai, korwo wĩ Ngai witũ. Aya matuĩrĩirwo ciira makaigua ruo, Jehova marathime. Na arĩa mamatuĩrĩire ciira, na arĩa mamorotete, Jehova nĩ mũgogo. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, reke wĩra wa kanitha waku ũrũgame. Rũĩrĩra kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV, no rũĩrĩre kĩgongona gĩa Theophilus Church, na roho wothe wa wara, roho wothe wa kwenda kwĩhĩmbĩria na kũgwatĩria, ti wa kĩgongona gĩkĩ. Gĩkĩ kĩgongona nĩ gĩa kwĩnyihia, nĩ gĩa kũrutana ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, rũgendo rũhũthe na rũĩ rwĩtware rũtherere. Irathimo ciĩtware itherere. Wĩ Ngai twamba kũmathia ũthiũ waku, na twamba kũmathia kiugo gĩaku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi,
na ndaria ũtugi waku igũrũ rĩao. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai rathima mawĩra ma andũ aya, rathima mawĩra ma moko mao, rathima biacara ciao, marathime Mwathani, marathime Ngai wa igũrũ, rathima sadaka ciao, rathima maruta mao, rathima mĩhothi yao, rathima icunjĩ cia 10 ciao, rathima magongona mao. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega, na Ngai witũ atwarane hamwe na inyuĩ maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani, na hinya wa Ngai ũkorwo hamwe na inyuĩ. Ndũgetĩkĩre kũguoyohio nĩ mũndũ ũcio. Kwanja ũcio mũramũhũrĩra thimũ mũno, mũmũrie we ahikĩte mũciĩ ũcio mũtumia wa kaigana, na mũtumia ũcio ũngĩ wa mbere arĩ na ciana cigana. Ũguo ndũgetigĩre, tigai kũguoyohio nĩ andũ. Mũguoyohania nĩ mwĩhia gũgũkĩra. We kwanja wĩ mũhonoku, tondũ we wahikĩtio na mũthuri ũmwe mũkĩhĩtanio kĩũra ũkĩikaria. Ngai witũ aromũrathima. God bless you. Tuonane hwaĩ-inĩ. Na rũciũ rĩ, tũkĩririkane nĩguo mũthenya wa Jambo Radio, na tũhoere radio ya Jambo Radio tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai witũ amĩhokeire. Nĩ kũruta wĩra mũnene, na nĩ njũĩ kiugo kĩa Ngai nĩ gĩkũhunja thĩ yothe. Na nĩ ũndũ ũmwe ũthundũrĩte kĩgongona kĩa ũiru. Tondũ andũ angĩ meciragia no mangĩtwo nĩo magĩrĩire. Aca, towe ũngĩtwo, ona nĩ to ningĩtwo no tha cia Ngai. God bless you. mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV nawe unyitanagira hamwe na ithuĩ turauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ. We ukoretwo unyitirĩire ũtungata ũyũ, Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itune 41981. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Hallelujah. Mathayo 11 ekuga atĩrĩrĩ, nake Jesu agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio,
mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu agituika maitho ma kuonera arutumwo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atumwo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigicĩirie ndirica. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petro agika atia akigia na roho wa kwarahuka akiuga ariu na ari ithe witu ona ko ni muraigwa tukiaria miaririe ya o mundu mwaririe wakwa o mundu mwaririe wakwa uri ona korwo ni kurio turitwo ri ni thaa ithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingure, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingure, irabu-ini gutakire kuhingure. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Uyu wothe ni wira wa atumwo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atumwo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri mutigathiage papa tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11 magithie makira Mwathani ithuĩ papa twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithuĩ cigutua na igatwitigira no ciathika ni ithuĩ niki ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi. Tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyuĩ no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Akimatara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciahanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV. Murata wa Ngai giaga giathi na ithuĩ na Ngai mutura muoyo arokurathima. Mahoya magirirwo gukorwo mari kihingo kia muthenya na kihinguro kia utuku. Ndaria kirathimo iguru ria andu aku aria tunyitanagira nao na aria manyitagirira wira uyu me moko-ini maku. Kwanarutwo magongona maritu ki-family nigetha tung'urio na tweherio no wanarugama na ithuĩ Ngai. Riu Theophilus TV turakurehera tabarĩra ya mahoya ma hwaini o muthenya wa mambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 4 cia hwaini. Maya nimo mathaa ma Mwathani witũ Jesu Kristo maria atwĩtĩkĩria tukorwo tukiingira thiini wa mahoya ma hwaini. Thiini wa maundu ma Alawii 19:27 mutikaneyenje mitwe yanyu thikĩrĩrio-inĩ kana wiyenje nderu ciaku mithia-ini ucithukie. Haha riu turikoragwo tukimurika kiria Ngai aguririe Johana thiini wa ibuku ria kuguririo. Ni tukoretwo tugithoma nawe thiini wa ibuku ria kuguririo na ni tumenyete ni riarahurite maundu maingi muno ngoro-ini citu na meciria-ini maitu na rikarahura ngoi mwena na mwena uyu na Ngai witũ agatigwo arĩ o Ngai na agatuhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Thĩrĩa ngũrũ rĩ nĩ thenge tuhagĩkwo werũ wa maathani 10 ma Ngai. Oroho makiria tukeruta kuhitukira wira uria Johana arutire. Tuhoere rurimi ruru na turwaririe turwire atiriri rurimi itikira kuhonoka ona watu akwaria ri ukaririkana ona ni ndi mawathe-ini ona ni ndi wonje-ini. Rekei twaurwo andu a Ngai riu turi ugima-ini wa kiroho tugemio tondu kwina itura turathi. Nyitanagira na Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 4 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV. Murata wa Ngai.
Imana thutha ucio twetekirie thiini wa mundu na kamenyeka ni kuga na gwika wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho cio atuĩke kĩmũrĩ itho cia ithwaka muguragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Temanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre.
Theophilus TV, Murata wa Ngai.